Yore kokore magakai. Ona mare magamodo. When you want
Jesus. Sana wa siku ya leo, naomba kuongozwa na wewe, naomba kulindwa na wewe, naomba msamaha wako Bwana, katika jina la Yesu. Naomba utakaso wako, ukatakase moyo wangu, ukatakase mawazo yangu, ukatakase kinywa changu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Bwana ikanitakase, ikanioshe, katika jina la Yesu. Twetana kama ya Yesu, nataka kama ya Yesu. Eana ni amema, wakerana kama ya adili, nenye wamatana wakwa, nenye watu kata wakwa, nenye wale kwa ya Yesu. In the mighty name of Jesus, Father, we call unto your name. We call unto your name. In your name there is power. In your name there is healing. We call upon your holy name. In the mighty name of Jesus, Father, we call upon your name. Let your name take glory. Let your name take glory.
Gatine,
arogoco igoro na thĩ gũtirĩ Ngai tawe, Ngai tawe, Ngai tawe, igoro na thĩ gũtirĩ Ngai tawe, wewe mũnene mũno. Ero cio igoro na thĩ gũtirĩ Ngai take. Mwene ugo urumetie wega ukamwira iguru na thĩ gũtirĩ Ngai tawe. Mwathani arogocwo. Mwene rwĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩrũina wega nĩ rũringaga ciama. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ wega tũgoce. Rwĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩrũina wega nĩ rũringaga ciama. Twende kazi. Twende tena. Jehova. Ahora de que ir a Canadá a vivir.
Jehova, Jehova. Dios yo no vengo tone. Hoy está don Motugi. Ni tiene mueja. Hoy está garucada. Ni tiene oliva. Ni que omega. Ni que apelia una muizo. Que otra de no. Hoy me duele. Para sonar más el Dios no tenía. Ni juguete de para que no debo cumplir. Ni la cosa de todo el mundo de caer. Yo que no se acuerde, mala Dios mío. Para su nena Magerio, Caotanera. Juguete de vera, que no debo cumplir. No pasa que de cara, que todo le caí. Dios se no me gustó. Erida que uma moça Elena que a do de moleira na botinha nego corre a minha quieta do na soca mamãe do vale Erida que uma moça Elena que a do de moleira na botinha nego corre a minha quieta do na soca mamãe do vale Jehovah, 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 Jehovah. Para kuana saitani ameriana onoka oyerea daiborire atenewe aiwama endika idioe kokwera te anadioe idekoeke negokoro yakwekende endinogo wasitiliana
sana. Endida nangana yokondo maide kaiwa kwana nena lingandio anaigera kondo kwe mwaki tikea nakana nugendo ekie amokere ngumona ogosi anayete asiageni siaku alani korone diejuragio lematura makugo Yesu sana ukawambie Yesu yu hai na amesema tupatane Galilaya. Nikoyoka kwa mwana ni mwila mbele yatawa Mariamu ya Magdalene mono ibia sana ukawambie
Oigoro,
thimo cia Ngai thutha wa nduma nene nĩ ũtheri Jehova wamũkĩre ũgooci ndũngĩigananio na Ngai mũroimbara wa kũgegania mĩrango ya thĩna ndĩahingĩte twamũkĩre irathimo cia Ngai thutha wa nduma nene nĩ ũtheri Jehova wamũkĩre ũgooci tiga Jehova nene na ithuĩ Isiraeli nĩ moige ũguo tũrarĩ hakuhĩ gũthira no Ngai aratũhotanĩra twambararia moko na igũrũ Jehova wamũkĩre ũgooci Mwathani arogocwo Abararia moko na iguru Jehova mukiri ugoshi Bwana asifiwe. Amen. Inua mikono yako zaidi na uinue zaidi ya kichwa yako ili Bwana akapokee sifa. Hallelujah. Celebrate Jesus. Make a joyful noise. Jesus. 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 Yo umemaliza nayo mirako ya thina ni ahingite twamukire irathimo cia Ngai thutha wa nduma nene ri utheri munene no ukaga ebu iba iyo ebu tusikie iyo ebu sikia ngigananio na Ngai muroimbara wa kũgegania ate mirako ya thina ni ahingite twamukire irathimo cia Ngai thutha wa nduma nene ni utheri Jehova wamũkĩre ũgooci tuigarĩke ndũngĩigananio na Ngai mũroimbara wa kũgegania mĩrango ya thĩna nĩahingĩte twamũkĩre irathimo cia Ngai thutha wa nduma nene nĩ ũtheri Jehova wamũkĩre ũgooci Isiraeli membaraine Ngai wa mahotanĩire mucoyaga moko na igũrũ Jehova kamahotanĩra ona ithuĩ tuoya moko igũrũ Jehova ũtũhotanĩre tiga Jehova nene na ithuĩ Isiraeli nĩ moige ũguo tũrarĩ hakuhĩ gũthira Jehova wamũkĩre ũgooci wemba tũkĩrũina wega maũndũ manene mekĩka mĩrimũ na mathĩna mothe matĩtiria hinya wa Ngai kĩgoco gĩkĩ tũraina Jehova wamũkĩre ũgooci wemba tũkĩrũina wega maũndũ manene mekĩka mĩrimũ na mathĩna mothe matĩtiria hinya wa Ngai kĩgoco gĩkĩ tũraina Jehova wamũkĩre ũgooci tiga Jehova nene na ithuĩ Isiraeli nĩ moige ũguo tũrarĩ hakuhĩ gũthira no Ngai aratũhotanĩra twambararia moko na igũrũ Jehova wamũkĩre ũgooci wapi shangwe na vigeregere shangwe na vigeregere kwa Yesu Hallelujah Amen Mwathani arogocwo amina ukiwa umesimama mahali tu umesimama nataka nisomewe in the book of Isaiah chapter 9 verse 2 niwekewe kwa screen na wale ambao wameketi wakaweze kusimama thutha wa nduma nene kũrokaga ũtheri na nĩ ũrabatara we ũtheri wa gũkũmũrĩkĩra wiki ĩno we nĩ ũrabatara ũtheri family-inĩ yaku nĩ ũrabatara ũtheri ũgĩcokia ciana cukuru
Nĩũrabatara ũtheri biacara-inĩ yaku. Amina. Twaingata nduma ũtheri wa Ngai wonekane. Amina. Twaingata nduma andũ a Ngai mone wega. Twaingata nduma kĩhoto kĩa Ngai kĩonekane. Ngai ũrĩa wĩtagwo kũhotana arokũhotanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũrĩa wĩtagwo gũcokia arocokia mahoya maku ũmũthĩ. Ngai ũrĩa ũhingũraga mĩrango arokũhingũrĩra mĩrango wiki ĩno. Ndagũtangathĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wiki ĩno nĩ ũkuona wega. Wiki ĩno nĩ ũkuona wega. Wiki ĩno nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Ndumero thenga ũtheri wa Ngai woneke. Ndumethenge ũtheri wa Ngai woneke. Wĩra-inĩ waku ũtheri wa Ngai woneke. Famĩlĩ-inĩ yaku ũtheri wa Ngai woneke. Kũrĩ ciana ciaku ũtheri wa Ngai woneke. Biacara-inĩ yaku ndagũthoera Ngai. Ngai aronekana. Ndagũtangathĩra ũmũthĩ. Ndumerera ndumayehere ndumayehere ũtheri wa Ngai wonekane. Thutha wa ndumare gũkaga ũtheri. Ndandikĩrĩra ũmũthĩ ibanda-inĩ ĩno wiki ĩno tũraingĩra ũtheri wa Kristo ũtheri wa Jesũ ũtheri wa Ngai ũrokwarĩra. Cakarara mũno thakarĩrio maũndũ hingũrĩrwo mĩrango. Thiũkage thiũkone thiũgatuĩkanie gĩakĩama kĩringĩke. Ndakuoera ndĩ kĩgongona-inĩ ũtheri wa Ngai urokwarira. Isaiah chapter 9 verse 2, the Bible say andũ arĩa matũire mathiagĩra nduma-inĩ. Andũ arĩa matũire mathiagĩra nduma-inĩ nĩmonete ũtheri mũnene. Rĩu nĩmonete ũtheri mũnene. Thoma rĩngĩ. Andũ arĩa matũire mathiagĩra nduma-inĩ. Andũ arĩa mathiagĩra nduma-inĩ ta niĩ nawe nĩmonete. Rĩu nĩtũrĩkĩtie kuona ũtheri mũnene. Na ũtheri ũcio nĩ Kristo. Thoma rita rĩa gatatũ. Andũ arĩa matũire mathiagĩra nduma-inĩ. Andũ arĩa mathiagĩra nduma-inĩ. Nduma-inĩ ya kũnyararwo. Nduma-inĩ ya kwaga wĩra. Nduma-inĩ ya maũndũ macio. Rĩu nĩmonete wega tondũ nĩgũkĩte ũtheri. Ndatangatha atĩrĩrĩ wiki ĩno tũraingĩra ũrothiĩra ũtheri-inĩ. Ũrotuĩkanĩria ũtheri-inĩ. Biacara-inĩ yaku famĩlĩ-inĩ yaku ũkiumagara mũrathime. Ũkiumagara wĩ mũrathime. Ũgĩcoka ũrĩ mũrathime. Ũtheri weherie nduma. In the name of Jesus. Andũ arĩa mathiagĩra nduma-inĩ nĩmonete ũtheri mũnene. Rĩu nĩmonete ũtheri mũnene. Arĩa matũũraga bũrũri wa nduma ndumanu. Arĩa matũũraga bũrũri wĩ nduma ndumanu nĩmarĩirwo nĩ ũtheri. Rĩu nĩmarĩirwo nĩ ũtheri. Oya guoko gwaku na igũrũ. Mwathani reke kanitha waku warĩrwo nĩ ũtheri. Twarũgama kiumia-inĩ kĩa ũmũthĩ. Kũngĩkorwo kwĩ nduma ĩtumanĩte mbere itũ. Kũngĩkorwo gwĩ kĩhingo kĩhingĩte mbere itũ. Mwathani tũrute nduma-inĩ. Ngai tuonie ũtheri waku biacara-inĩ citũ ihiko-inĩ citũ. Ngai twarĩrie ũtheri. Ngai twarĩrie ũtheri. Oya guoko na igũrũ uga Mwathani njakanĩrie ũtheri. Mwathani njakanĩrie ũtheri. Ngai ũrĩa ũrutaga mũndũ nduma-inĩ. Mwathani njakanĩrie ũtheri. Mwathani njakanĩrie ũtheri. Ngai ũrĩa ũhotanagĩra biacara cia andũ. Mwathani njakanĩrie ũtheri. Mwathani njakanĩrie ũtheri. Nduma yaingatwo ũtheri nĩguo ũkaga. Ndoiga we nĩ ũgũtheũkĩrwo nĩ maũndũ. Maũndũ maku nĩ mekwagĩra. I declare today as I prophesy to you. I prophesy to you. I declare from now the light of Christ will shine upon you. Ũtheri wa Kristo Jesũ ũrokwarĩra. Kũrarĩ gũtumanu mũno. Kũrarĩ gũtumanu. Ũrethaga gwakũrĩra. Ndũramenyaga ũkũrĩha cukuru na kĩ. Ndũramenyaga gũgũikara atĩa. Nĩ ũrakinyĩte mũico. No nĩ ndeheria nduma. Kanitha nĩ ndeheria nduma. Mũtũrĩre-inĩ nĩ ndeheria nduma. We umagare na ũtheri. Ũtheri wa Ngai ũkwarĩre. Ndakuoera ũtheri wa Ngai thĩinĩ wa maũndũ maku mothe. Ũrĩa ũrĩkaga ũkagacĩra. Ũrĩa ũrĩkaga ũgatherema. Ndagũtangathĩra ũthiĩ ũkone wega. Ndagũtangathĩra ũthiĩ ũkone wega. Ũroteithio nĩ Ngai. Ũroteithio nĩ Jesũ. Ũroteithio nĩ thakame ya Ngai. Oya guoko na igũrũ. Mwathani akanĩria andũ aya ũtheri waku. In the name of Jesus. And the Bible continue to say nĩingĩhĩire rũrĩrĩ. Ũkarongerera gĩkeno. Ũkaruongerera gĩkeno. Nĩũhingĩtie. Nĩũhingĩtie rũrĩrĩ. Nĩũhingĩtie rũrĩrĩ. Ũkaruongerera gĩkeno. Nĩũhingĩtie andũ aku ũkamongerera gĩkeno. Nao nĩ kũrũhia mararũhia me mbere yaku makenete o
mareuhagia hindi iria kwi magetha kana toria mareuhagia hindi iria mekugayana indo iria matahite. Ndakuhe gikeno kia magetha, ndakuhe gikeno gia kuona thio ukahotanirwo ni Ngai, thio ukone uhotani wa Jehova. Urona kirathimo, urona kirathimo otoria gukoragwo hindi ya magetha. Thio ukone wega. Ndagutangathira wiki ino irotwika ya magetha, ndagutangathira wiki ino irotwika ya uhotani, ndagutangathira wiki ino biacara-ini ciaku, mawira-ini maku, iumagariro-ini riaku. Tuguthie we wiki wina Ngai, ndoiga wina Ngai, ndoiga wina Ngai. Thio ukone wega In the name of Jesus. Mwathani arogocwo. Amina. Inaendelea inasema hivi, amune unangite icoki riria riramarituheire. amune unangite ki Icoki riria rirekete atia riramarituheire maria megukurituheire. Icoki riu ni ndaunanga. Amina. Ndunanyitwo uria ndirauga. Amune unangite icoki riria riramarituheire. Amune Ngai ni akunanga icoki riria rikurituheire. Ndoiga icoki riothe, icoki riothe riria rikurituheire. Ngai aroriunanga riothe ria maundu maria matwikite maritu kuri we. Riu we ni ukuona Ngai, ndoiga ni ukuona Ngai. Amina. In the name of Jesus. Hebu soma kwa Kiswahili vile imesema. Sema kwa Kiswahili uone vile inatangaza. Amen. My God, nduke ngithoma meno yakwa ngikura kudira githoma. Mundu wa Ngai uri gitindo kiuga amen. Nduke haha uthome ya Githweri. Iyo. Ini kenda muraini uyu. Ocio wathoma ni wakana kana wagatano. Wakana thoma. Irauga atia? Maana nira nzito walizobeba. Igua nira nzito walizobeba. Nira walizokuwa wamefungwa. Unajua jina nira ni kusema mambo ya kule umetoka, mambo ambayo imekusonga na imekusukuma. Nira zote nzito. Yes. Ni ndirenda kimoto gwo gwenete kigo kiu. Ni njabira kigo kiu gya Githweri ndaigwa tareke ngehunjia. Nira zote nzito, nzito walizobeba, walizobeba. Kwa hivyo wamebebea nira, wamebeba nira nzito katika maisha yako. Umebebea nira nzito katika biashara yako. Umebebea nira nzito kwa familia yako. Umebebea nira nzito, lakini kupitia neno na kupitia jina la Yesu na kupitia madhabahu haya leo hiyo nira na ikuondoke, ikuondoke katika jina la Yesu. No akwirira ate kwanyu andu matitongaga, we ni ugutonga. Amina. Oya guoko na iguru. Amina. Iyo nira na ivujike kwa jina la Yesu. No akwirira kwanyu mutihikaga, ucio ni maheni. Ndoiga ithuĩ macio mari maheni. Aria maigira gwitũ tutigiaga, aria maigira gwitũ tutihikaga, aria maigira gwitũ tutihikanagia, aria maigira gwitũ tutingiona ũtheri, aria matũikĩirie nduma, matunyitithanirie na aria makuire, matunyitithanirie na maguka maitũ. Mababu wetu waliteseka, mababu wetu walikufa kwa shida, lakini siku ya leo I declare with authority, I declare with the power, nira zote zivujike, nira zote zivujike. Yale anakufuata leo ninaiangusha chini katika jina la Yesu. Kirage kuumaga ajiko mwana wako reke ngwaragirie na ndagwetanira ukauga za kwetu akagwere Lois dauga nira ukauga za kwetu, nira za kwenu zikuashirie kwa jina la Yesu. Nira zote zile nzito walizobeba, nira walizokuwa wamefungwa. Hebu sikia, nira ambazo walikuwa wamefungwa. Kwa hivyo ni kufungwa, walikuwa wamefungwa na mababu zao. Tumesema waliokufa hawana haki ya kuishi, lakini wale ambao wako wanaishi, wale wako hai, wako na haki ya kuishi. I declare today, nira zote zikakuashirie, nira zote zikavujike leo. Ninatangaza with authority and with the power, nira zote zimevunjika katika jina la Yesu. Ajikogwelira na kinya huo kwa za kwetu. Ni toro cia kwanyu ticio cia gwitu. Maneguo. Maundu mothe ma gwitu ivunjike. Nira zote ambazo walikuwa wamebeba, nira zote ambazo walikuwa wamefungwa, I declare today with authority and with the power, I declare today with the power
and authority through the word of God. The word that set people free. I declare with authority. I declare with the power. Haroketia nguo ici karugama kigongona inegeke nikitangaza haya nira zote zimevunjika zikaweza kuvunjika nira zote za kwetu zikaweza kuvunjika nira zote za kwetu za mahali umezaliwa za mahali umetoka za mahali umetoka wewe ninatangaza nira za kwetu zote zikaweza kuondoka katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Amina. Nira zote za kwetu zimevunjika kwa jina la Yesu. Unajua kwenu hakuna nira. Ziko mingi. Kwenu Ziko. Unaona Ruben? Kwenu hakuna nira. Ziko mingi. Makobe. Kwa Lucas hakuna nira. Ziko. Ni hauto marigo-ini na mukorofia we hota ciaraga. Ni urawonire we hauja. Mwathani arogocwo. Amina. Nasema nira zote za kwenu. Mwathani ndakuoya ihoya rimwe. Watehirie andu aya nigetha ngamohagora. Ngamohora kuria guothe mohetwo. Ndarugama na Mathayo 21 muraini wa keri. We waheire arutwo hinya wa kuohora ndigiri hamwe na tucao twao kiria giothe kimarituhiire. Mwathani ni ndamohora miturire-ini yao. I declare freedom. I declare freedom. I declare freedom. Ninawashiria leo kila aina ya nira ambazo wamebebea ambazo imewafunga. I declare with authority zote nazifunguke, zote nazifunguke, nazivunja zote nira za ukoo, nira za majina, nira za kule tumetoka, kule tulizaliwa, nira zote za kwetu zote nazikafujuke katika jina la Yesu. Inua mkono wako mbele za Bwana. Mwathani kiumia-inĩ kĩa ũmũthĩ marĩa matũtũragia nduma-inĩ marĩa matũraga matũhinyagĩrĩria Mwathani nĩ ndaregana namo. Ndatangatha ũmũthĩ ũtheri waku ware kũrĩ andũ aku ũmũthĩ ũtheri waku ũmarĩre arĩa meonira-inĩ magĩtwĩrorera ũtheri waku Kristo arĩa me barabara-inĩ magĩũka kĩgongona-inĩ arĩa me mĩciĩ-inĩ magĩthikĩrĩria arĩa me mabũrũri ma kũraya ndoiga kila aina ya nira zote nazivunjike zote nazivunjike. Nira za bahari umezaliwa zivunjike zote, zivunjike zote katika jina la Yesu. I prophesy great things to happen in your life. Amen. In the name. Na kutangazia kukombolewa. Yes. Na kutangazia kufanikiwa. Amen. Na kutangazia kuona Bwana. Hebu inua mikono yako. Ngai wanduire muguthahithi wanjiria ni ngatongoria andu toria Musa atongoragia ciana cia Isiraeli. Andu aya niwe wandeheire na niĩ nĩ ndanyita mĩgwate maroho marĩa mothe mamathumburaga, maroho ya poverty, maroho ya magonjwa, roho ya mahali wametoka, laana ya maneno, laana ya misemo iliyosemwa yote na ikaashiriwe. I declare authority, I declare power, I set them free in the name of Jesus. Ono kio ne wito na ciana citu Negua Ngai omothe ndenda kuvunja nira Jesus ya ciana irio twite negua utwite aria makuire na ngeme muoyo na matire mangya kindu twandikire atugo u kuma hari ithwe na generation itu na aria tuguciara. We are going to make it. Yes. We will make it in life. Yes. We will succeed. Yes. We will succeed. Yes. We are blessed beyond curse. Yes. We are the blessed of the Lord. Yes. We are blessed beyond enemies. Sisi ni wabarikiwa. Yes. Ndarugama kigongona-inĩ gĩkĩ ndoiga thĩinĩ wa nyũmba itũ, ndoiga thĩinĩ wa nyũmba yakwa, ndoiga thĩinĩ wa ciana ciakwa, ndoiga thĩinĩ wa ciana cia andũ aya, ndoiga thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao matigacoka na thutha. Kĩrĩa kĩohirie arĩa marĩ mbere gĩtikamoha. Twandikire atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ arathime, ciana citũ nĩ ndathime, mawĩra maitũ nĩ marathime, tũkiumagara tũrĩ arathime. Ithuĩ tũtirĩ kĩrumi-inĩ rĩngĩ, tũtirĩ kĩrumi-inĩ rĩngĩ kũrĩ arĩa marĩ mbere matakinyire. Ithuĩ nĩ tũgũkinya kĩrĩa matagĩire, ithuĩ nĩ tũkũgĩa kũrĩa matatuĩkanirie, ithuĩ nĩ tũgũtuĩkania international
international doors, international doors, international doors. Twathie kuria guothe tuguthie tugatherema tukona wega tukagacira moko maituri magacokaniriria moko maituri magatonga kirathimo kia maguru kirathimo kia moko kirathimo kia maguru tukiumagara turi arathime kirathimo kia moko twahutia tugatherema twaiga kirathimo kiro twekanirio igai ritu amina thiini wa ritwa ria Jesu amina inua mikono yako mbele za Bwana ndagutangathira kugia amina ndagutangathira gutherema amina wewe ndakumagara ndauga njira iroko hingukira wewe ndaga gwakana igothi ugake amina wewe ndaga kugia ngari urothi ugie amina wewe ukoragwo kina matanya mate ni ugatonga ngai anjie guguthondeka ndagucokia factory setting ya kuria ngai ombagira andu na Jeremia 18 ngai aroguturira kirathimo ngai aroguthondeka arogutua kiria hoyaga ngai arogutua kiria wendete reke wacemania nao makoigaga uyu ni ngai reke wacemania nao makoigaga guku ni guoko kwa ngai reke wacemania nao makoigaga ni mwathani wacemania nao makoigaga ni mwathani wacemania nao makoigaga uyu ni ngai wacemania nao mwathani arogocwo amen. Isaia 25 inasema anje, nataka unisomee kwa haraka sana. Mwathani arogocwo amen. Irauga atia Isaiah 25 verse 1 Lord, you are my God. I will honor you. Tathi uthome agikuyu thoma agikuyu mundu wa ngai amina na uguthomera muraini wa kuma muraini wa mugwanja ndakurio gatuika murutwo mugi Isaiah 25 muraini wa mugwanja rauga atiriri nakwa mwathani agathangaria ndurire ciothe kou turi kou mare kou maingerire kou mathire kou marahoera kou nokuo mwathani akathengeria ndurire ciothe nguo cia kieha iria ihumbirite nayo iria mahumbiritwo nacio amen nguo ya kieha amen atiriu wi haha uguo wewe na nguo turona we mutheru no ina nginya gitamba kia ndebora no gekera nginya thuti na tai no nguo ya giconoko wira-ini waku muhuko-ini waku uria ugatwara ciana cukuru niwe kuhumbirite ndoiga ni ndakuhumburia amina mwathani arogocwo and the Bible continue to say na nokuo akaninira gikuo na nokuo akaninira gikuo agitorie tene na tene agitorie tene na tene mwathani ngai nake mwathani ngai re niakagiria mothio mao maithori na athengerie andu ake na coke athengerie andu ake giconoko kiria maconoretwo nakio thĩ yothe na mwathani woiga ũguo nĩ mwathani woiga ũguo maũndũ macio mahinga na wona maũndũ macio mahinga rĩ mũndũ o mũndũ akoigaga atĩrĩrĩ uga ĩ wona maũndũ macio ndirakũrathĩra mahinga wona wehererio giconoko wona ngai akũhingũrĩra mĩrango o mũndũ akoigaga atĩrĩrĩ wona maũndũ macio mahinga o mũndũ akoigaga atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe ngai witũ tũigĩte mwĩhoko witũ arĩ we atũhonokie ũyũ nĩwe mwathani makire magacokera rĩngĩ makoiga ũyũ nĩwe mwathani nĩtũigĩte mwĩhoko witũ thĩinĩ wake irekei tũkene na tũcanjamũke reke ciana cia ngai ikene na icanjamũke ndũranyita oh God wona mehererio giconoko mehererio mbara mehererio guthina ducokia mandiko hau mũraini ũcio makanjĩrĩria kugaga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ngai witũ andũ makũrio kameraga ũyũ nĩ ngai makuona ũgwĩ mũkenu na ndũrĩ na pressure na stress makimaka atĩ o matitwarĩte ciana cukuru magakũragia hau ũkameraga ũyũ nĩ ngai na wona makira maigua ta matara doubt ukona matiraigua gikuyu ukamitiga kumera riu ni ngai ukamera uyu ni mwathani uyu ni mwathani waigua matiramenya ritwa ngai ukamera ni mwathani indi acokia mandiko riu ringi maundu macio mahinga mundu akainuka akiugaga atiriri uyu niwe ngai witũ gucokia cukuru uyu niwe ngai witũ gwaka uyu niwe ngai witũ biacara gutherema uyu niwe ngai witũ kuingukirwo ni mirango ya guthia mabũrũri uyu niwe ngai witũ kuona mĩthemba ya ngai uyu niwe ngai
Ngai witũ. Andũ acio magathiaga makiugaga ũguo ratuona. Ngai witũ. Oh God. Na maigua andũ acio matiranyita. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe Mwathani. nĩ makoigaga tũigĩte mwĩhoko witũ harĩ we atũhonokie. Magakira makoiga tũigĩte mwĩhoko witũ harĩ Ngai ũyũ witũ atũhonokie. Na mona andũ matiranyita gĩkũyũ makamera ũyũ nĩwe Mwathani. Oh God. oya moko na igũrũ. Ngai arokũringĩra kĩama. Amina. Wathiĩ ũkamera ũyũ nĩwe Ngai witũ. Ngai arokũnengera kĩrĩa ũhoete. Mĩrango ya mataifa ĩrohingũka. Ndarekereria favor ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ndirakũhunjĩria gĩthomo ndĩrakwĩra on his shoulder. Cianda-inĩ ciake nĩkuo andũ manyitaga mĩcibi. Ũmũthĩ njĩkĩrĩte kanjũ dada Sara. Kanjũ-inĩ ĩno wone ha kũnyita. Handũ harĩa wothe ũrabatara Ngai. Anua Kaisa Ngai ona handũ angĩkũhe ũĩhocie kanjũ-inĩ ĩno. Ona wona wathiĩ ciamani ũgathiĩ ũkĩraga andũ ũyũ nĩwe kĩ Ngai witũ. Ini wathiĩ wĩra-inĩ cecini ũgathiĩ ũkĩmeraga ũyũ nĩwe kĩ Ngai witũ. nĩũranyita karano wĩ biacara-inĩ ciaku wĩ riumagarĩro-inĩ arĩa angĩ matirakua nawe yaku nĩ kũrega ũrarega nĩ ũrĩa ciũkire ũkameraga ũyũ nĩwe kĩ Ngai witũ. nĩ ũkiumagara na ona matiranyita gĩkũyũ ũkamera atĩ andama ũyũ nĩwe Mwathani ũrĩa ũtũthengeirie gĩconoko. Mũraini wa kenda kũrĩkagia kauga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mahinga. wona maũndũ macio mahinga rĩ, o mũndũ akoigaga atĩrĩ, mũndũ akaugaga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe Ngai witũ. ũyũ nĩwe Ngai witũ. Tũigĩte mwĩhoko witũ harĩ we. Na ithuĩ tũigĩte mwĩhoko witũ harĩ we atũhonokie. Ũyũ nĩwe Mwathani. Ũyũ rĩu nĩwe Mwathani. Nĩ tũigĩte mwĩhoko witũ thĩinĩ wake. Na ithuĩ tũigĩte mwĩhoko witũ thĩinĩ wake. Rekei tũkene. Rekei ciana cia Ngai tũkene na tũcanjamũke tondũ nĩ atũhonoketie. reke mwana wa Ngai one mwago. Ini andũ marakũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ we ũraruta mawĩra ma kũruga kũ? Ũyũ nĩwe Ngai witũ. Ũyũ nĩwe Mwathani. Nĩ ũranyita Lois? Wona mwacemania na andũ marakũragia atĩrĩrĩ, ai thikũ ici rĩ nĩkĩ ũkameraga ũyũ nĩwe Ngai kĩ? Na ũgacoka ũkona matiraigua gĩkũ ũkamera ũyũ nĩwe? Ũgacoka ũkamera atĩrĩrĩ, nĩ atũringĩire kĩama, rekei twĩke atĩa? Reke ciana cia Ngai ciĩke atĩa? Ngai ciana cia Ngai ikene. Ciana cia Ngai reke cione mwago. Ciana cia Ngai reke icajamũke. Andũ makũria ũrarutire rwĩmbo atĩa? Ngai rwĩmbo rwa 800 ngari ng'ima. Ngai kĩrĩa kĩgima dada Sara. Ngai wona makũria ũrahotire kũrekondi atĩa ũkamera nĩ Ngai. Matiraigua gĩkũ ũkamera nĩ Mwathani. Wakira wona matiranyita ũkamera rekei twĩkenere. Ke tũkene na twĩke atĩa? Na ciana cia Ngai cione mwago. Ndakũhoera wone mwago. Ũrona kĩrathimo kĩa Ngai. Nĩ ndakũrathima. Ndakwarĩria mĩeremano. Thiĩ ũgacanjamũke. Thiĩ ũgakene. Thiĩ wone favor ya Ngai. Maũndũ maku mahingũke. Ndarũgama ta mũnabii wa gũkũrathĩra. Kũrĩa guothe ũrĩikagĩra. Either kana nĩ ofici. Harĩa hothe ũrĩikaraga. Kana waikara na nene. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ. Nĩ ndagwethera handũ. Thĩinĩ wa ũnene wa bũrũri ũyũ rĩ. Nĩ ndagwethera handũ. Thĩinĩ wa maofici manene rĩ. Nĩ ndagwethera handũ. Thĩinĩ wa arĩa mara graduate. Nĩ ndethera ciana ciaku handũ. Thĩinĩ wa kũrĩa andũ maratongera. Nĩ ndagwethera handũ. Ngai arokũhe handũ. Harĩa arathimĩra andũ. Ũrona ithenya. Ngai arokũhe ithenya. In the name of Jesus. Ndũnanyita ĩrĩ ngwarĩria ũ Ngai. Ndũnanyita no ũcio Ngai ngwarĩria ngũhũthĩra ũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ĩno yo mũthenya Ngai nĩarathimanaga. Na ndarathimaga othe. Harĩa ararathimanĩra rĩ, Ngai nĩ ndagwethera handũ ũkakora guothe. Ĩno bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũrandĩkwo. Ĩno bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ andũ marandĩkwo. Makaheo mawĩra kũndũ maofici-inĩ. Ndauga kũrĩa guothe kũrandĩkanĩrwo rĩ. Ndahoya onawe. Onawe ũrona kanya. Ĩno nĩ kũrĩ andũ marahũra mabiacara magatherema. Andũ marakira magatonga na makona favor ya Ngai. Ndahoya kũrĩa kũragaĩrwo tonga rĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrokorwo ho. Ngai arokuonia handũ. Ngai arokũhe kanya. Ngai arokũhe kamweke. Kũrĩ andũ arĩa maraheo visa. Kũrĩ andũ arĩa marathiĩ mabũrũri. Kũrĩ andũ arĩa maraingĩra ndege. Kũrĩ andũ arĩa maratonga. Kũrĩ andũ arĩa maraka. Ngai arokuonera handũ. In the name of Jesus. Tahunjĩrio ũcio tondũ ndĩraigua gĩkũyũ mwĩre Ngai akuonere. Mũgeithie kĩa hinya. Mũgeithie. Mwĩre Ngai akuonere handũ. Ũthereme na ũgacĩre. Mũhunjĩrio mũnyitĩte mwĩre biacara ĩyo yaku ndĩkũhara. Ngai arokũhe favor. Mwĩre wĩra-inĩ ũcio wandĩkĩtwo Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka. Ũrogĩa na kibali
mbere ya thamaki na mbere ya bururi wa Kenya. Mwire urotekirwo ni mbia, itikirwo ni ciringi iria nene, urogia no tonga. Mwire andu aria matongaga ri mahana tawe, andu aria matheremaga ri mahana tawe, andu aria manaragio ni Ngai mahana tawe. Ndakurora uguo ri ndirona andu aria matongaga, ndakurora uguo ri ndirona andu aria maguraga ngari, ndakurora uguo ri ndirona andu aria makaga, ndakurora ri ndirona andu Ngai arathimite. Iwe ri niwe muthemba wa andu aria Ngai arathimaga. Murorathimwo ni Jehova, murorathimwo ni Ngai. Ngai aromurathima, muone wega, muone favor, muone kirathimo. Umagarai muthie mukone na wikinwe mwagirire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Noguo niguo roho era kanitha ati ni tugutherema na turekwo tukene na tucanjamuke. Ciana cia Ngai ini ciana cia Ngai ikone kii ni urekereria na kubwe ndumiriri ya gikeno mwire uthio wone mwago riwe thio kone mwago thio kone wega thio kone kii thiini wa ritwa ria Jesu. Can you celebrate God in the mighty name of Jesus? Amina. Uga imeni. Jehova Ngai arokurathima. Urira Ngai witu ruhiri wega. Do you believe in the word? Do you believe in the word? Yes. The word that set people free. Yes. When we tikitia we murathime makiria ma kerumi thiini wa ritwa ria Jesu. Urira Ngai witu ruhiri wega. Hallelujah. Naomba kwa heshima tuwekewe ile song tunasema ya kwamba rwimbo rwa twainaga Sunday rwa magi ndukarekejeterere muno tuwekewe kwa screen na tukuina wa mwekira mwaga gwikira tondu Friday mutiekerire tutikuina ona ithwi ndu andu a kamera metagirira ati ni mekuina twako tukuina twarwo na screen ini tunaimba tukiwa hapa. Kama hatutaiona hatuimbi. We are not the singers of the song, yeah, unless we see it on the screen. Mwathani arogocwo na ngoro ndiriho mutwire ndiriho turuge undu ungi Sunday Friday muri ni agusha ndio eguo itiwe woigire ndukandiga tuweke pale, tuweke kwa ile ili hao waone. Okay.
Utugata no hare daihoya okuhoya mama yokare ketetere muno Yohana rwaonire maidori oi yokare ketetere muno yokare ketetere getomi kanele rona modeno nekomenya dokaniga oketero modene wano bionene tikenda botoro nagakamwe ikenda botoro nagakamwe tikenda botoro nagakamwe tikenda botoro nagakamwe tikenda botoro nagakamwe tikenda botoro Jesu ndikwendete wewe wakwa uhoro wame niwanigire uhonokia wakwa ukihonokia Jesu ndikwendete wewe wakwa uhoro wameya niwanigire uhonokia wakwa ukihonokia As we sing that song, kama tunaiba hiyo wimbo, it is time to give offering and every kind of giving, tithe, any giving. Tunapoimba hiyo wimbo, hakuna mtu ambaye atakwambia uamke. It is your duty to know that in the house of God we give with an open heart. Kwa hivyo kutoka dakika hii nataka tu tukapatiwe bahasha kwa wale ambao wanahitaji bahasha ili tukaweze kupeana kwa sadaka. Tondu ndajireria igongona nijue gutirio nduge tugweka, yote itakuwa imeandamana na tutamalizia tukiwa tumebarikiwa. Kwa hivyo mpaka wale ambao wako kwa screen wawekewe namba ya kupeana. Ni wakati wa sadaka, ni wakati wa sadaka, ni wakati wa matoleo. It is time to give. Ni nafasi ya kupeana. Ukiweka sadaka unachukua mafuta, unaguza mafuta kwa mkono wako.
mugambo waku na mani uri hinya nijiguite migambo mĩingĩ na rita rĩrĩ kwenda mugambo waku na mani ũgarũraga ndakoigua mugambo waku Ngai mugambo waku na mani uri hinya nijiguite migambo mĩingĩ na rita rĩrĩ kwenda ũnjarĩrie mugambo waku na mani ũgarũraga. hata kanisa ya juu ni wakati wa matoleo, na wale wako online, na kama uko na fungu la 10 ujitayarishe. Rita rĩrĩ kwenda mugambo waku na mani ũgarũraga Ngai mugambo waku na mani uri hinya mugambo waku kwenda kuigua mugambo waku Ngai mugambo waku na mani uri hinya nijiguite migambo na rita rĩrĩ kwenda ũnjarĩrie mugambo waku na mani kwenda kuigua mugambo waku. Watu wa fungu la 10, watu wa fungu la 10, ndathimba na ndikaraga ta mũndũ ndathimba mawĩra-inĩ makwa Kanisa yote tusimame, kanisa yote tusimame, na nikiombea hawa, kama kuna uwezekano wale ambao ni watoto wetu back to school waambiwa wakuje. Mwathani nikwenda kurathima mawira mandu aya ona ndimarathimire riumagariro riao umuthi wanjariria kiugo giati ni ukarathima maguru tukiumagara na moko maitu tukigwatira riu ndungata ici ikinyite kigongona-ini gwenda kumarathima thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mawira mao marohinguka, kirathimo giaku Ngai kirokorwo iguru riao, mathie makone na mathie makagie, mathie makanyite na mathie makarathimwo, biashara ciao irohinguka,
uromagitagira rira me mawira-ini, uromagitagira rira mekumagara, urotuma mawira mao mathereme ona magacire muno. Kanitha-ini wothe mwathani ni ndahoera biacara ciao, aria matari wira uromahe, aria nao mena mawira utume mathereme no tume magacire. Igai riao kigongona-ini giki ni kirathimo turutaga gwaku baba tonu wo tuheaga, riu tuhe nyingi ni tukwihokeka, riu tuhe nyingi ni tukurugama, riu tuhe nyingi mwathani turicokagia ngatho. Rathima andu aya riumagariro-ini no tume mone wega thiini wa ritwa ria Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ithuothe tuge amen. Uthii ukone wega, uthii ukarathimwo ni Jehova na kigongona-ini giki gikwaragiriria wi mawira-ini. Igirira igongona riaku hau, kigongona kuu gikuiguage na gikwaragirie thiini wa ritwa ria Jesu. In the mighty name of Jesus. Nandirio idaria namuhonokia nikuri inarigenagia nandirio idaria iria jaisaragia namuhonokia. Waikia Ngai gutire ndacimini ya gwikia mahoya. Asha saidieni waikie hoyaga wigukuthi gutira watu urutaga ya gwikia mahoya maria theru mahoya hoyaga wigukuthi tiwira watu kwa Ngai gutire ndacibini mahoya maria theru mahoya hoyaga wigukuthi tiwira watu urutaga. Wakuja wote. Kwa Ngai gutire ndacibini ya gwikia mahoya maria theru mahoya hoyaga wigukuthi gutire ya gwikia mahoya maria theru mahoya hoyaga wigukuthi tiwira watu urutaga. Bando elimwegere nawe hiama iketoro marinaro gekorio tusimame wote. Madhini ekoge yote magadi na ekoge yote Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mko salama? Mnaendelea aje? Bado mnaendelea kusoma kule? Masomo inaendelea vizuri? Hii wiki tunasema ni back to school. Sidio? Do you have vision and dreams?
Ama unasoma tu usome. Kuna kile unataka kukua ukiwa mtu mkubwa. Kuna ile grade ambayo unaomba Mungu akupatie. Ile grade unataka ukifanya mtihani. Bwana asifiwe. Wacha nione wale ambao wako karibu kufanya mtihani ya form 4 grade kwenda grade hiyo nyingine, mtu ambaye anafanya ya kwenda grade hiyo nyingine. Hey, you are winners. You are all winners. In the mighty name of Jesus. I pray for wisdom and for knowledge. I pray for wisdom and for knowledge. May God give you wisdom. May God give you knowledge. Kwa masomo ninawaombea baraka. Mungu akawasaidia katika jina la Yesu. Nataka ujiombe kwa dakika moja ukiwa kwa madhabahu. Wewe kama wewe ambaye umetokea hapa ukiwa mtoto na unajua unasoma, kama wewe ni mwanafunzi, uinamishe uso wako, uambie kile Mungu unataka katika masomo akusaidie. Hebu fungua kinywa yako tu, uambie Mungu kile. Nataka kusikia ukiomba. Nataka nisikie kila mtu anaomba kile unataka kuambia Mungu. Wacha nione kama mnaombaga. Nataka nisikie. Sisikii ukiomba. Nataka nisikie ukiomba. Kwa nini wewe huombi? Wewe huombi, wewe sikuoni ukiomba. Hebu ambia Mungu kile unahitaji ukienda shule. Mwambie Mungu akupatie protection, mwambie Mungu akupatie cover, mwambie Mungu akusaidie kupita mtihani. Mwambie Mungu ya kwamba abariki mama yako na baba yako apate school fees. Anza kuomba, omba. Nataka nisikie ukiomba. Wewe sioni ukiomba wewe. Kwa nini huombi? Kwa nini wewe huombi? Wewe omba. Nani huyu haombi? Wale wako kule nyuma, wale wakubwa sioni wakiomba. Si uinamishe uso wako uambie Mungu kile unahitaji. Wale wako kule nyuma naangalia wale wako kule nyuma. Na waangalia nione kama unaomba. Jiombe. Mungu anajibu maombi. Mungu anasikianga maombi. Nataka ufungue kinywa yako na ukaweze kuomba. Baba, katika jina lako Yesu, I connect with the soul and the mind of our children. Kile wameomba siku ya leo Bwana, na ukaitende katika maisha yao. Yale wameomba ni maombi, nami nimewawekelea mkono. Nasema kwamba Mungu na ukajibu maombi yao. I pray for wisdom, I pray for cover, I pray for protection. Ninawaombea wanaporudi katika shule, mahali ambapo wanasomea, Mungu ukaenende pamoja na wao. I cover them by the blood of Jesus. We declare as parent ya kwamba our children are of great destiny. Hawa ni watoto ambao watakuwa ni wa baraka. Tunawainulia mikono tukitangaza ya kwamba hawa ni wabarikiwa wa kesho. Hawa ndio viongozi wa kesho. Hawa ndio tunasema ya kwamba watakuwa wale watu ni mashujaa katika hili taifa. Tunaombea katika jina la Yesu. Mwathani ndahoera ciana ici kirathimo giaku kiroga iguru riao. Ngai wa kigongona rĩrĩa Jesu atwarirwo kigongona-inĩ, ahoerwo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake gĩkĩoneka na gĩkĩmenyekana nĩ ũtungata. Nao ndamarehe kigongona-inĩ, ndamahoera kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao kĩrwanjia kũruta wĩra. Ndoiga they are the children of this altar. Na hawa ni wabarikiwa. Wakienda kwa shule, hawa ni wabarikiwa. They will become the head not the tail katika masomo yao. Hivyo tumewabariki siku ya leo. Tumewaombea kwamba wakirudi shule hawataingia katika mambo ambayo sio ya Mungu. Hawa you are going to cover them and to protect them. Hawataingizwa katika madhabahu nyingine ambayo sio ya kiungu katika jina la Yesu. Hivyo tumeomba. Kama wazazi, inua mkono wako uelekeze hapa mbele. Mwathani, twitaciari twakurehera ciana citu turoragire. Twoya moko na iguru Mwathani, twacirehe kigongona-inĩ. Toria nyina wa Musa twarire kana gake agatiga rũĩ-inĩ ithanja-inĩ, agĩkwĩrwo mũroragire. Turoragire ciana ici, uciehererie mĩrimũ, ndukanareke makagĩa mĩrimũ, ndukanareke Mwathani Ngai witũ makaingĩra maũndũ-inĩ matarĩ ma Ngai. Ciana ici twacitangathĩra gũthoma na kũhetũka, twacitangathĩra igĩka kĩgeranio, ũgĩ wa meciria na ũgĩ wa gĩthomo. Twamandĩkĩrĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũtakinyire nĩ magakinya, kĩrĩa tũtagĩirwo nĩ makagĩa, kĩrĩa tũtahetũkire nĩ makahetũka, kũrĩa tũtarĩkirie thukuru nĩ makarĩkia. Aya twamahoera kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twacoka na ithuĩ twa moko na igũrũ. Mwathani, tũhe mbeca cia gũthomithia ciana citũ. Gũtirĩ no mũkaga cia gũthomithia, gũtirĩ no mũkaga cia gũthomithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo twahoya. Sisi wote tuseme amina. Sisi wote tusome amina. Mũhũri wa mbica nĩatũhũra mbica ya ciana hamwe na aciari tũkĩhoerwo kana thire kũ mũndũ ũcio wa mbica. Rũgamai aciari, twoere ciana ici moko cionekanage na iririkanagwo na mbica ĩno njĩkĩrĩrwo atĩ nĩtũhoyagĩra ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We cover them and we protect them
Hebu inua mkono tu. Inua tu, elekeza kwa watoto wetu. Mwathani twarugama kigongona-inĩ gĩkĩ. Hata watoto washukue. Mwathani twarugama kigongona-inĩ gĩkĩ. Hii ndio madhabahu ile ambapo Mungu tunaomba. Tukiomba tunaombea familia zetu na tunaombea watoto wetu. Na leo kwa sababu watoto wetu wako hapa, tunainua mikono kwa ishara ya kwamba tuko na imani ya kwamba hawa watoto wetu wanaporudi shule, you are going to cover them and to protect them. They will become the head, not the tail. In the mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit, we pray and we give thanks. Tupigia watoto wetu makofi mazuri. Wanapoenda turudi kidogo tufunguliwe njia hivyo. Wengine waende hapo, wengine waende pale kama tumetoka. Mwende mmebarikiwa, nawapenda. Mnajua nawapenda. I love you, nawapenda sana. May the Lord bless you. Amina. Waende wote, warudi tena kule nje na waende tu pole hata hawa. Gikonyo we uma. Rudhia. Gikonyo ni alega haha. Twende. Heni. Amina. Twende. Hata wewe umekuja twende. Uko nyuma. Hata wewe twende sasa. Twende kama tumetoka hivi. Ni mabesti wangu hawa. Hawa ni mabesti. People. Huwa ananiitanga people. Mabesti wote. Mbarikiwe kama tumetoka pole. Wapigeni makofi mazuri wanapoenda. Kama wamefuatana hivyo. Ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli. Ni baraka. Watoto wetu. Ni baraka. Wakienda shule. Ni baraka. Kweli ni baraka. Kutoka kwa Mungu. Kweli. Ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli ni baraka. Gatagata-inĩ kao kwĩ madagĩtarĩ, gatagata-inĩ kao kũrĩ arimũ, gatagata-inĩ kao kũrĩ itonga, gatagata-inĩ kao kũrĩ andũ magaikara mabũrũri ma nanja, gatagata-inĩ kao nĩ makaruta maũndũ manene, gatagata-inĩ ga ciana citũ nĩ mbegũ ĩrĩa ĩtomaga, nĩ mbegũ ĩrĩa ya Ngai. Nĩguo ũrĩa ũkũmarũgamĩrĩra kanitha-inĩ ũcio nĩ prophetess. My prophetess here. Usalimia kanisa. Praise God. Praise God once again. My name is Ivana Modoni Jogona, prophetess, and I have a memory verse. Matthew chapter 21 verse 13. It says, my house will be called a house of prayer. Thank you. God bless you. Tupigia makofi mazuri. My house will be called a house of prayer. May God bless you. Amina. Sasa urudi pale, mpigieni makofi mazuri. Akienda kuketi, hata wa ministers waketi niashwe na wawili, niashwe na Shiku na Maathai. Wengine waweze kuketi. Andũ ingĩ macokeru nao maugage atĩ kĩgongona-inĩ gũtirĩ mwaki. Kumbe Ngai nĩ ekaga. Kuja. Njamba ĩno nĩ mũmĩũĩ. Nĩ mwendete ũtungata ũrĩa atungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũndũ ũyũ wa Ngai, Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra ndĩmũnengere rwĩmbo akaine. Na reke ngwĩre ndaiguire itarĩ ndaina. Ndĩraciĩkĩrire ciciarĩ ndĩraigua rwakwa nĩ ndate. Na ndauga ndungata ĩno ĩine mũno na ĩthiĩ mũno. Angĩkorwo ndũingĩrĩte thĩinĩ wa YouTube yake, thiĩ wethe Masai Mũkũrinũ. Ũthiĩ wĩrorere rwĩmbo rwa tiga Jehova rarĩ na ithuĩ. Isiraeli nĩ moige ũguo. Twambararia moko. Ngai anjarĩirie akĩnjĩra rwĩmbo rũu nĩ rwanjohorire kĩoho-inĩ ndarĩ. Ngĩrũina nĩ ndarĩ kĩoho-inĩ, Ngai akĩhe. Rũgĩcoka rũkĩhotanĩra ndĩ kamũtĩ-inĩ. Ngai akĩnjĩra ndungata ĩno nĩ tondũ andũ aingĩ manamũrũthĩrĩria makaugaga ũcio nĩ Mũkũrinũ na inaga kanitha-inĩ ũtarĩ wa Kũrinũ. Rĩu nĩgetha mamenye ndĩ Mũkũrinũ, ndĩrona mũthĩ ndĩ na kĩremba. Nĩgetha mamenye ndĩ Mũkũrinũ, ngĩigua nĩ ngũmũhe rwĩmbo rũu. Na Ngai nĩ anjarĩirie mũno ngĩmũhe.
na ngimupushi na ngimwira no nginya roine na imekuwa ya baraka na ndiracoka ndiramwira uthikiririe ndiramwira thondeke muthenya wa kururuguria to nie ndingiruguria no okaruruguria rwiri wake we hujaelewa na kirathimo kiria gikuitwo ni rwimbo ruu kiria andu marathimaga mundu ni tukarathima mwanake uyu thitiguo thitogikeneo mwakimite thina-ini mwathani arogocwo thiini wake thitogikene ningenaga muno riria nguona magitungata na turugire igongona riri mweri wa kenda mweri cigana 27 kuria Blue Spring nikuo tugakorwo ni tugathie ni tukamunyitirira muhurira iruhiri wega ni njui ndakunyita uguo na ni wega ugikega challenge no kaugaga ini yetu ugekaga challenge. God bless you. Ngai akurathime. Riu ndi no nginake haha anatetemesha mataifa mwathani arogocwo. Hey God, my redeemer. Si tumeenda international kweli, wale ambao hawakuja kweli wanasamehewa, wale ambao hawakuwa, hebu angalia na huku ni huku sio nje, huku sio Hollywood. Unafikiria ni Hollywood? Huku sio Hollywood na hii si AI, huku ni Kamutini. Can you celebrate our minister Shiko Alice? We are launching you internationals. Ugaimeni no mwende athie mabũrũri, no mwende ainage ou, no mwende gĩthima gĩkĩ gĩtikanahwe. Oya guoko na igũrũ uga nĩ twetĩkanĩria aine atunge nyĩmbo agĩe mbia cia kũinaga live etĩkĩrwo nĩ hingo cia mabũrũri. Oya guoko na igũrũ we ndũkaige thĩ uga nĩ twerekereria rwĩmbo rũu rũingĩre ngoro-inĩ cia aingĩ, nĩ twerekereria rwĩmbo rũu rwĩrathimie andũ aingĩ, nĩ twerekereria rwĩmbo rũu rwĩtĩkĩrwo nĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rwĩmbo rũu rũmũtware level ĩngĩ, nĩ tuge nĩ rũmũtware level ĩngĩ. Leo nimemshika mikono, simwambie apige magoti, nataka nimshike kwa mkono uga rũmũtware level ĩngĩ, etĩkĩrĩke piũ na agĩe na kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We love your ministry, na kile Mungu ameweka ndani yako ni kizima, na gĩthima kĩu gĩtikana kinya mũthenya ona ũmwe gĩkahwa. Mũkwenda tũine, rũgamai tũine. Haki wachanya kwanza niiguithia watu wengine kiwaru. Ngai ona mwathukia no ngũmaiguithia wale ambao hawakukuja tukirecord hii kwanza wapiga vinanda God, na wengine ambao nilikuwa ninaangalia hata ukiweka nitaongelea kusema kwanza wapiga vinanda, na wengine nilikuwa nagojea ati wakati hiyo sasa ikifika, kwa sababu ni wao next watakuja wakae kwa miguu yangu waniambie we are next. Nikawatazama hivi, Lois yako wapi? Hakuna. Nikaangalia hivi, kaangalia Masai ale security, nikaangalia nikaona Murugi ulikuwa ati ulikuwa roho kiroho na hawa ulikuja pale ukarudi master katika kivumbi mpaka haraka hakukuja. Sasa nikuambie huku tulikuwa na dada Sara, tulikuwa tunasema naona sasa umeona moja, kuna ingine tulikuwa mpaka tunalia tunaigoja hapo na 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 na. Sasa tuibe hiyo, kabla tuibe hizo zingine itakuwa inakuja episode after moja kwa moja. Tuendelee na alafu mtu epatie volume, mashini ni zetu. Na alafu ukaina tawale kuwa Hadeka otoniwe
Amina, amen, amina, amen. Muhurira iruhiru wega. Nwasamirwo ango nwasamirwo thio wiki atia wirorere iko YouTube, na sio tunasema ni kitu poa.
Sio ni mwesheshe. Sio ni perfect. Sio iko Mwathani arogocwo. Na roho isakua. Inatoka hapa na roho isakua. Mwathani arogocwo. Oya imoko na iguru tuge mwire tu athie kuraya. Woini wake uthie kuraya. I have one request. If you can share with love that song, or then wa handles ciaku, korwo no twitikire tu kumushira tumemuinua hatire mbeca urabatara ni kuoya tu data Nancy Chege wikire page ine yaku dama wikire hau no tumwabatie rucine nyonire mutungatiri Ruth wa Moyo acite na ni ndaigwa Ngai nguhanyukite ndore ka ndiracite ndaigwa ru nguka njuge atiriri kama wengine wana share ebu imagine Minister Sarah K akikira kawa wow this is perfect. Si hiyo ni poa? Si wewe hata wewe utaenda umpatie hiyo like. Si hata wewe utafanya challenge. Na Kenya ni andu ara megucia Ngai. Mwathani. Na niye ngokorwo DBC korora. Ngokorwo DBC korora kana ni mwikirite. Lois ngokorwo DBC korora hau. Unajua next time ni wewe utakuja hapa. Uniambie baba yangu. Si nyinyi mtakuja kwangu. Eda na ubarikiwe na uinuliwe zaidi. Yeah, tuko nyuma yako. We are behind you to make you win. Mpigeni makofi mazuri. Si inake bishop wa gienda mundu tinda akimugathiriria rwimbo ru ni rwega. Rwimbo ru githitiri wega. Rwina Ngai. Itanaciarwo weno wa thamakaga. Nanda ciarwo gikoro githama ndugatuhurire usitupigie yetu ni international gikoro githamaka we muthamaki celebrate Jesus. Hallelujah. Nikasikia poa ngoingirite ngenaga Athari arogocwo ila rafiki yako ila ni rafiki yako ile unaiombea Ngai ile ndio tukunyita na moko nawe sawa no wariririo ni muratagu na kwaririria sawa thank you igore arauga atiriri ati mami angehetukia ri nginya baba ndangika atia sawa thank you. Unajua napenda Tony sana. Nikiona angemuingirira. Itamuingirite ndikenaga nito uria uigwa ngitinda ngigweta wa Nyoike, dada Sara, Mathai, Alexi. Waraka thiku ici ni aranjurira muno waraka. No makumbi reke nimugwetete onake ni ahutia. Mnajua vile nawapenda nyinyi. Haki hamjui. Ene muone mutuma Ngai wako akena ni kumenya ndimwendete muno. Mwehurira irohero wega. Na inyuĩ nĩ mũkona Ngai. Mwathani arogocwo. Na tikwĩugithia na wapenda. Mwathani arogocwo. And I really pray for you always. Na ũngĩgathiĩ uone biũ ta kũrĩ andũ magũthũire. Ndukanatindanĩre nao kamenya nĩ wendetwo nĩ bishop. Githĩ tiguo? Kwa sababu mimi nawapenda sana. Leo ni wakati leo ni siku ya Deborahs. Na ningwenda atongoria a Deborahs moke haha. Wale ambao tuko na wao kwa haraka sana watokeze. Majitio ni matroni wao wakuje kwa haraka sana. Wewe matron ndoke ukayoro haha. Deborahs ndio hawa. Ndoke rugame haha. Sharidi tualikana ile hali ndarugama mukarugama mahurira irohero wega. Leo ni siku ya Deborahs. Ndio maana nimevalia hivi. Kwa sababu ninawapenda and I always pray for you. Na ruriro mwikirite. Ndirathaitha Ngai muno hindi ria yothe ukayo hagitamba kiugo kihoya. Ona Jordan ngigakorwo ihurite Ngai agatumehwe. No ngigakorwo biashara-ini Ngai agatuma wone. Gitamba yaku gitiari gya kwegemia na ngenaga rira ngumona muri agemu uguo. Hurai Ngai witu ruheru wega ni tondu uria tutwarite. Hawa ndio viongozi kwa Deborahs.
So if you are here and you want to join, utapitia kwa hawa. Kumahe Mrs. Bishop, our chair lady, our secretary, our treasurer, our secretary Eli, treasurer na secretary. Okay. Mrs. Bishop, chair lady, treasurer na secretary. Imeenda hivi. Ni hawa ndio kusema. Kama wewe you belong to this church na unasemanga ya kwamba you are a member of this church, join them. Kuja uingie kwa wao wakusaidie vile utaregister nigetha ubelong thini wage kudikande bolas na namarajulirio muthe ndi muthikafu wao jitikire kumarutira igongona tondu ni kuri aria marekerwa itambaya. Wacha nione wale ambao leo wanavalishwa vitambaa vya maombi. Shani waone. Si wasimame. Wapigeni makofi mazuri. Thank you. Nitakuja kwenu sasa ketini. So, hakikisha kwamba umeona hawa. Kuja kwa wao. There is something that I'm trying to do. I want to build a structure of this church. Kanitha uria uririragiria nginya oro nawe. Kuiguaga ati ono ngithie mbere ya andu nwe kanitha cia kiroho ni kuri hindi urabio nginya ni kanitha ri kuthoma ukajiria kuga ingi na haha ingi we hujua ngivo tondu ona andu menyaga kawe wako kana we wako. This is what I'm trying to do. Na tondu next year ni gwiraga ciamani wakwa next year ndigukona magongona makwa mulana magongona maria tugakorwo namo next year twina githomo gigakorwo kiri international gia guka atumia tu adefora makanitha-ini mothe moke tugie na ihinda ria kweruhia maguta turi ithuothe maria makwamurire tunyitanite branches ciothe tucoke kumania na hau ni tukagia na certificate ya mudefora wothe ni akainukia certificate ya kugaga ni mudefora wa kanitha wa priesthood tu akamuteini wa kanitha wa priesthood the hauti hega na ni tugocoka tuthi uguo andu aya ni ngukiraga ngagia na reciria ni megucoka maikare thi na inyui nigetha twanjirie kugia na group shell cia kuhoyanagira. Omuthi uyu ni kuri kiundu tugwika kiundu kihana haha tondu ndiraremwo ni gukinyira andu othe ugakoragwo hena group ya andu 10 kana 15 gatagati-ini kaya magakoragwo nio na atongoria ni marikoragwo meho group-ini iyo makorwo nio marame monitor makaruthiria uria kurathie na group-ini iyo ni turiroraga mundu atira kanitha aratirire niki twanjiririe kuma na thutha nigetha mundu ndagakorwo ni agumeirwo ni bara na tukimutiga thutha na agithie na ari witu akirigwo kaya andu mariku ndetihega hau. So hiyo duty ni yao, tuwapigie makofi mazuri na kimeta nigetha ni mahe githomo kiu wira ucio ni ndamuhe mutigire ni kuonekana kwina group shell cia andu aria megukorwo mekuo. Thank you Pastor Mary wa Kariuki. Yo mambo tulikuwa tunaongea twahoya Ngai araugire ni clear tondu ni turageragia kuhoya na kimutumia kwa tinda akindindika kinjiraga nyonaga ndakwira tutaranjigua riu no igwa ni njiguaga ni nyitaga uhoro ucio. Thank you. Mahurira iruhiru wega. Just make sure ya kwamba in this church you belong. Thie na wega muikare thi. Ngai amurathime. Mahurira iruhiru wega. Celebrate your leaders. Ciamani wakwa aha ukai. The leaders are Gideons. Leaders of Gideons. Ciamani nduke hari nie uguhereirie thiri kurire we aria angi no mandige na ndukana ndige ini tuthiage nawe viji ukite haha mahurira iruhiru wega thiini wa githomo giki you must belong nigetha wira uhuthe nigetha tutikatungate kiundutho for everyone to feel like you belong nigetha utigae kuikara kuraihu. Aya neo Gideons aria twi nao ciamani witwe haha vice chairman na niwe mutungatiri wao haha twina treasurer nake haha na twina secretary. Mahurira iruhiru wega ni tondu wa maundu mega maria menjira tondu maundu mega menjira. Just make sure kwamba you belong to this group. Otogo waigwa ndauga kwindefora next year hata wao tutawaingiza katika ile mambo nitugakira tumenye kira gikonanio guo na tucoke tuke tuthondeke undu ucio korwo imwega na certificate ya kuonanagia wa kigongona giki ati we na nyumba yaku we wotungata uyu
mahurira iruhiru wega. Kwa hivyo kama wewe uko hapa na nduri wamenya kanitha uyu thiaga atia, we go like this. Ngai aro murathima na mutikanaage mbia, mutonge na Ngai amuhe favor. God bless you. Mahurira iruhiru wega. Twina angi nao metagwo youth. Kwa haraka sana wanalika the leaders. Acio kidogo kidogo no wona oke metoka maga. The leaders. Agene mahotire tondu tanjeri uma gukweko. Tiga kumwita ikarathi maina. Solo wako class. No uko na teens. Nera ajiriria wira ucio. Ngai ndahoera mwanake ucio wakwa. Mwathani ukareke atuike na akinyanire. Ako peke yake kama wako na nani? Hey. Oka. Hey ya my son. Pigani makoma mazuri. Leo nyingine ulage ile wira ungi Ngai. Wa teens. Kuja hapa. Thank you. Susan alirudi. Amepata kazi. Ako wapi? Where is Susan? Niletee yeye. Neo youth ira tukoragwa nayo. Na uyu niwe chairman wao. Awaibo chairman. Nio maratuhetukire thiini wa conferences ira ciothe twaneka. Maratuhetukire ta ruheni hua. Maorganizete kindu giakorwo gigithaka muno. Na ni marekire wira muthaka muno, muhure iruhiru wega. Mena the one and the only coordinator. Oyo no ora mera gati amera ga muno mwaga guthura. Ate mwathura ni ndimoragiriria bishop akamuonaga mainge. Tendie ni hota ukinyira bishop. Etagwo Mwasi. Ni muhesh. Muhure iruhiru wega. I have another son here. Thiini wake the seed ya administration to become a pastor. Thiini wake muno makeria muhure iruhiru wega. Ndina kaire tukange haha. Anu wajiria kwitikirwo ni nyama we. Kanitha wakamutiria nginya andu ni maranora we. Hey. Lois, no wajirie kuregwo ni nguo. Ngai uria waheire nyama arokuhe. Uroneneha, unenehe biu. Na ndakuangalia hivi. Hekalu goto inaga tiriri. Ndiraigwa gucuhirira, ndiraigwa guikara thi, ndiraigwa gucuhi. Ndukanarekie githii giki. Maundu mega menjira ndukanarekie ki githii giki. Ona kungikage atia ndukanarekie. Riu uyu kuma ria twajiria kanitha. No yo turiti ari utongoria na thia agicokagio muhurira iruhiru wega. Andu aya thia imo maiguage. Agikowe mo yuthi guku na ndui kuria ungiingira kuri andu aya. Just join them. Tondu aya nio manginyagira. Na waigwa Mwasi uga nio marenjira makajira mundu ucio ni witu kana ti witu. Just join them and be active. Active tikuga bia, active ni kuga your presence. Yeah, it's felt in this church. Mahurira iruhiru wega, Ngai amarathime. Matehereta. I have another man here. I have been praying for him. Umepata kazi? Ukwenda wira kana ukwenda biashara? Wira ini. No ngihira mwanake wira Ngai. Unu mwana urauga ati niwe. Mwanake une ndamwethera wira. Unajua kwa nini? Ndingenda ati akauga gatungatire kanitha-ini uyu agicoka Nyandarua kandiku. Kabiti. Hey. No gucoka ku. Aiwa kinya mutumia kwa nia kuhoera Ngai. Sijui kama kuna mtu ambaye anaweza kumwajiri kazi behind the tent ama kama tuko hapa mundu ngigwa no wenda kumuhe wira. Ni kazi gani sana unafanya? Iria uwe wega muno makiria tucio niguo iro rio ngiruta. Kuuza. Sales. Mambo ya sales uko sawa? No ngehera mwanake wira. Rugama. Nyandikira mwanake uyu na wira-ini waku ngumutuma hana maguta make gongona
nigetha akiruta wira kuu. Yeah, just come for it. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtũmagwo kũndũ andũ makona wega, ngũmũtũma wĩra-inĩ ũcio nayo thiĩ ũtĩe. Nona ndakũhera kĩgongona-inĩ ndikanakinyĩrio ndeto ciaku, na angĩkaremwo ũkanjĩra nĩ niĩ ithe, angĩkaremwo ũkanjĩra, angĩgakorwo ndarathiĩ na mĩthiĩre mĩega ũkanjĩra, rĩu nĩ ndĩmũroraga no ũherewe wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani, ngũhoera wĩra wa ndungata ĩno nĩ tondũ nĩetĩkĩra kũigua ihoya rĩakwa. Rĩrĩa ndĩraiguĩte atĩ nĩ acoka gĩcagi, ngoro yakwa nĩ irainamĩte, no rĩu nĩona wĩra akĩruta gũkũ. Ndamũiga wĩra-inĩ ũcio nĩgetha mũraika wa Ngai arathime wĩra ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. You will change the contact, utapata hiyo kazi, si ndio? Mũhũrĩre irohĩ wega. Thiĩ na wega na Ngai amũrathime. Si umeona yeye? Endea hapo ukiomba namba. Usiendee hii. Hasiana hao wako sawa. Endea hii. Atakupea namba hapo nyuma. Enda hapo. Akupee. Gauti hega. Within ndagĩka 30 tuko tukirikia githomo gĩkĩ. Na alafu ũmũthĩ twĩna itega. Halo. Nduone andũ manjĩria kuga atĩ nĩ kũrĩ handũ ngũthia thaa 8. Nĩ sawa ndiga. We ndiga tu. Beatrice ũrenda kũndiga? Dada Sara ũrenda ũndige? Baraka atĩ nĩ thora rora. Mũtikandigia andũ a Ngai. In the book of Luke chapter 10. Luke chapter 10. Nĩ igongona ndĩrenda kũruta rĩu. Luke chapter 10. Mĩri wa Kariũki. Maũndũ maya mangĩ nĩ manjĩrĩria kũhanĩka rĩu haha. Rĩu ndakũhe rũtha. Luke chapter 10 verse 38. Nataka nikupatie neno at his feet. Nĩnjũĩ gĩtigũthira, no nĩngwenda kuguza some points ile ambayo ilifanya polepole tu, polepole nahubiri mkifanya hiyo kazi. Nahubiri mkifanya hiyo kazi. Tono tũrĩrĩa nginya gĩathĩ. Na kwanza rĩu tũkũrĩa andũ mainũkĩte amwe. Ngai tũkũrĩa gĩathĩ take. Tutakula. Wameenda tutaikula. Tutakula gĩathĩ. Koja wewe. Luke chapter 10 verse 38. The Bible say, na rĩrĩ hĩndĩ ĩmwe Jesũ na arutwo ake. Rĩu cokia meciria harĩ niĩ, kĩrĩa nĩ gĩathĩ o kĩrĩa tũrĩaga. Hĩndĩ ĩmwe Jesũ na arutwo ake magĩthiĩ na njĩra matonyeire gĩcagi-inĩ. Matonyeire gĩcagi-inĩ. Nake mũtumia ũmwe wetagwo Maritha akĩmwĩra atonye nyũmba gwake. Character number 1 nĩ Jesũ na arutwo ake nĩ gũthiĩ marathiĩ. Esther, Jesũ nĩwe character number 1. Na menjĩra-inĩ ũguo na arutwo ake menjĩra-inĩ makĩigua gwĩkũnũ mekũingĩra megũtonya. Maandĩko marauga makiuga atĩ makĩingĩra kwa mũtumia ũmwe wetagwo Maritha. Ndũthome. Wetagwo Maritha. Ndũgĩthome. Maritha nĩ arĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo. Nĩ matonyire gĩcagi-inĩ. Nake mũtumia ũmwe wetagwo Maritha. Nake mũtumia ũmwe wetagwo Maritha akĩmwĩra atonye nyũmba gwake. Akĩmwĩra tonya gwakwa nyũmba. Na tũgũtwarana wega mũno tondũ ndaigua ndĩna ũhoro. Na kĩrĩa akĩmwĩra ndũkahĩtũke. Na Jesũ no gũthiĩ arathiĩ njĩra-inĩ, no Maritha akĩmũrũgamia akĩmwĩra amba ũtige mĩhang'o yothe ũka ũingĩre gwakwa ũmũthĩ ũtuĩke mũgeni wakwa. Mwathani arogocwo. Na Jesũ agĩtĩkĩra kũingĩra kwa mũtumia ũyũ. Endelea. Maritha nĩ arĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo Mariamu. Rugano rũgathiĩ na mbere rũkauga Maritha ũyũ rĩ, ndarĩ we wiki, nyũmba ĩno maikaraga na mwarĩ wa nyina ũngĩ wetagwo Mariamu. Na Mariamu ũyũ nĩ kwenda gũthereria. Mariamu ũyũ nĩ ũrĩa wahakire magũrũ ma Jesũ maguta. Mwathani arogocwo. Amen. Niwe wahakire magũrũ ma Jesũ maguta na agĩcoka akĩoya njuĩrĩ yake akĩmũgiria nayo. Nyũmba ĩno rĩu ĩna andũ atatũ. Ĩna character number 1 nĩ Jesũ thutha wa kũnyitwo ũgeni. Ĩna character number 2 ya mwene mũciĩ wetagwo Maritha. No nĩ ĩragĩa na character number 3 mwarĩ wa nyina wetagwo Mariamu. Mwathani arogocwo. We continue. Ũrĩa wokire agĩikara thĩ magũrũ-inĩ ma Mwathani. Na Mariamu ũyũ tũrerwo wega character yake nĩ iroka no ndũngĩmwararie atĩ we arĩkia kũigua Jesũ nĩ aingĩra agĩũka magũrũ-inĩ ma Jesũ agĩikara thĩ hau magũrũ-inĩ ma Jesũ agĩikara at his feet. Mwathani arogocwo. Amen.
agĩũka gĩikara thĩ magũrũ-inĩ ma Mwathani gũthikĩrĩria ũrutani wake. Agĩikara thĩ magũrũ-inĩ ma Mwathani we agĩtega gũtũ akĩanjia gũthikĩrĩria ũrutani wake. No menyere mũthĩ nĩ gĩthomo gĩa atumia nĩkĩo ndĩroka na topic ĩno. Ndaugire ndigũcoka kwa handũ itambaya tambĩte kũmaruta kĩrĩa kĩratũma wĩtĩkĩre tondũ gĩkĩ ti magemio. Aca gĩkĩ nĩ rũri rwa gũkuonagia atĩ rĩu we wĩ njamba. Mwathani arogocwo. Mariamu agĩthurĩra ũndũ ũrĩa mwega mũno akĩmenya Jesu ndaceraga oro ũguo. Na namba 2 ti kwa andũ othe aceraga no nĩ etĩkĩra kũingĩra na gũcera thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ. Agĩthiĩ akĩikara nyarĩrĩ-inĩ magũrũ-inĩ make. No rĩrĩ Maritha nĩ arakarire. Igua mũrĩa wanyitĩte Jesu ũgeni thĩinĩ wake akĩrakara. Nĩ arakarire. Akĩrakara nĩ gũkorwo arĩ na wĩra mũingĩ. Igua nĩ tondũ we nĩ ehete mbici arĩ na wĩra warĩ mũingĩ na areciria atĩrĩrĩ Jesu ekũmũtambũrĩra wĩra-inĩ. Eciragia atĩ werĩ nĩ ũndũ wa Jesu gwĩtĩkĩra kũingĩra kũrĩ werĩ aingĩra tu nĩ ũndũ wa kũrĩa. Ndamenyaga atĩ ũrĩa woka nĩwe destiny changer. Ndamenyaga ũrĩa waingĩra gwake nĩwe solution ya mathĩna marĩa maremaga mũndũ. Ndamenyaga atĩ ũrĩa waingĩra gwake nĩwe the teacher ũrĩa ũtungatagĩra andũ na akamaruta. Akĩhe mbici ũrĩa andũ meheaga mbici kĩgongona-inĩ. No ũtũre wonaga mũndũ atũraga kĩgongona-inĩ na mbici ndũmenyaga athiaga kũ. Halo. Mwathani arogocwo. No Mariamu erocio ngĩmũriganĩtie no Mariamu agĩikara nyarĩrĩ-inĩ. Rĩu ndĩracoka tuonania atĩrĩ ta andũ haha Nancy ũmwe nĩ kũruga araruga na mũciĩ nĩ gwake nake ũrĩa ũngĩ aikarĩte magũrũ-inĩ. No ũrona we ta mũndũ ũrona no ũreka wega. Ndĩrauga ta mũndũ nĩ ũrĩa wĩkĩ nĩ ũrĩa wĩ riko no thĩinĩ wao rĩ no wĩ hakuhĩ no teithio. Can you understand? Ũrĩa wĩ magũrũ-inĩ nĩwe wĩ hakuhĩ no teithio. Ũrĩa wĩ mĩriko no ũkorwo nĩ kwĩganithia areganithia. Nĩ arenda kwandĩkwo atĩ Jesu nĩ aciarĩte gwake. Nĩ arenda kwandĩkwo atĩ nĩ amũrugĩire nyama. Nĩ arenda kwandĩkwo atĩ arĩire gwakwa. Wĩra wake no mĩhang'o na ndĩrĩ na njĩra. Kaba ũngĩamba gũtigana na riko ũke magũrũ-inĩ. Ndauga kaba wambe ũtigane na mĩhang'o ũke kwĩ Jesu tondũ magũrũ-inĩ make. Mwathani arogocwo magũrũ-inĩ make. Wecia nĩwe wa mbere kũina. Gũkĩrĩ andũ mena gũkũnja makĩina we nĩ performance. No we wĩ magũrũ-inĩ. Magũrũ-inĩ nĩ harĩ kĩndũ. And the Bible continue to say Maritha nĩ arakarire mũno. Maritha akĩrakara mũno nĩ gũkorwo arĩ na wĩra mũingĩ. nĩ tondũ wĩra wa mũingĩhĩire. Koguo agĩũka harĩ Mwathani agĩthiĩ kwĩ Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ Mwathani kotarwo na ũrĩa mwarĩ wa maitũ andekereirie wĩra wothe. Kaĩ ũtangĩrũthĩrĩria wone ũrĩa mwarĩ wa maitũ andekereirie wĩra. Mwĩre oke andeithie. Rĩu mwĩre oke andeithie. Nake tũigua Jesu agĩcokia. Nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩrĩ. Maritha we ũrathĩnĩka na ũgetanga na maũndũ maingĩ. We ũretanga tu na maũndũ ma rĩtwa. We ũretanga tu na ũrĩa andũ mekuga nĩ ndokire ũkĩndugĩra. We ũretanga tu na gũtũũra na thaburia. We maũndũ marĩa marakũhang'ia ti mo ngũkĩte gwetha. Niĩ ngwethaga mũndũ ũngĩikara kĩ? Ndigwethaga mũndũ. Niĩ gwetha gwakwa ndigwethaga mũndũ ũkũndugĩra. To niĩ nĩ niĩ mũgate wa kĩ? Wa muoyo. Gĩtũmi gĩa kũingĩra gwethaga mũndũ ũngĩũka magũrũ-inĩ tondũ niĩ nduĩkaga atisha. Niĩ ndĩ mũrutani. Gwethaga mũndũ ũngĩikara magũrũ-inĩ makwa ndĩmũrutage ũhoro. Kĩrĩa gĩtũmire mũke ũmũthĩ atumia. Kĩrĩa Debora gĩtũmaga mamũrwo nĩgetha maikarage kĩgongona-inĩ marutagĩrwo ho tondũ hau nĩho tũhotaga gũkũrĩra nyũmba citũ na bamĩrĩ citũ. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩhanya na gũkũ nja ũgĩetha you will cry one day. Mwathani arogocwo. Ndingĩkoragwo gũkũ Friday kwĩ huduma. Ũreciria nĩ andũ aigana mandehagĩra kesi cia ciana haha. Mwana wakwa nĩ araregire cukuru. Mwana wakwa nĩ aranyua njohi. Anga mwana wakwa nĩ ekĩte. Ũreciria ngoragwo na maũndũ maigana ma outsider. Moka ngamathikĩrĩria na matũ maya. No we kĩrĩa gĩtũmaga wone gwaku gwĩ kũhoreru nĩ magũrũ. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ngĩmũingĩria thĩinĩ wa gĩthomo kĩa Debora ngwenda kũmwĩra ũũ mũtikahang'ania na mariko hang'anagiai na marĩa magũikara magũrũ-inĩ tondũ magũrũ-inĩ ha Jesu hau nĩho ũteithio ũkoragwo rĩ. Agĩthiĩ akĩĩra Jesu aca rũthĩrĩria mwarĩ wa maitũ na nĩguo wĩra ũnyingĩhĩire kaĩ ũtangĩmwĩra oke andeithie. Nake Jesu akĩmũcokeria
Maritha we urathĩnĩka no getanga na maũndũ maingĩ. We nĩ gwĩtanga na maũndũ maingĩ we. No ũndũ ũmwe noguo wĩna bata. No nĩ kwenda gũkwĩra kwĩna ũndũ ũmwe wĩna bata mũno. Mariamu nĩ athurĩire ũndũ ũrĩa mwega. No ũndũ ũcio wĩna bata nĩguo ũyũ Mariamu athurĩte. Na ndegũtunywo nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩrĩa kĩratũma uge atĩ nĩ athurĩire ũndũ mwega mũno rĩ. Tondũ ũyũ wĩ haha rĩ. Maandĩko mangĩ mangĩthiĩ na mbere tondũ wa time. Rĩu mũraini wake wa 40 wa 42 tukathi wa 42 nenda kwamba gukinya hau kire giatumite auge ati uyu ni athuriirio ndu mwega. Number 1 tondu ni oe kire akamutigira we Maritha wandehera irio nguria ngutigire thani we wandehera mano ndugire pio no ngagutigira ki thani itari kindu no uyu waikaira magoro-ini makwa nie ndi murutani tondu ni kumuruta murutaga ni ngamutigira uhoro na ihinda riria gakorwo abatarite uhoro ni ugoka na uhoro ni ukamuteithia ngwenda kumwarĩria inyuĩ mwende bora o ta ũrĩa ngwenda kwaria kĩhunjio gĩkĩ nĩ kĩnene mũno ũkanyũka Johana 11 mũraigua 17 kĩhunjio gĩkĩ nĩ kĩnene mũno no nĩ ndĩrenda gũkĩrengarenga na ndĩrenda point yakwa iguĩke nĩ kaba gwĩthurĩra gũikaraga magũrũ-inĩ mũndũ wĩ magũrũ-inĩ wĩra wake ndũharaga ndinauga ndũgĩaga challenges no ukorwo biacara-inĩ ĩgĩa challenge no nĩ tondũ nĩ ũrĩ harĩa ũthiaga magũrũ-inĩ nĩ hagaga gũteithia mũndũ wĩ kĩgongona ndahana ta atarĩ ndinauga marriage yaku ndĩkagĩa na shake up aca nĩ ĩrĩgĩaga na thĩna no mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ akoragwo magũrũ-inĩ. Mwathani arogocwo. You must belong at his feet. Mwathani arogocwo. Rugano rũrĩa ngũkũyaga rwa mũndũ gwĩtwo Maritha marĩ andũ atatũ harĩ Lazaro maandĩko maugaga arĩ mũrata wa Kristo na Maritha arĩ mũrata wa Kristo na mũndũ gwĩtwo Mariamu we nderagwo arĩ mũrata eragwo arĩ mwarĩ wa nyina. Mwathani arogocwo. Na kĩrĩa gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Jesu agetĩkĩra kũingĩra aingĩrire gĩtũmi-inĩ kĩmwe nĩ tondũ nĩ aiguĩte gũkĩrwo gũkũ nĩ kwa Lazaro na ndahetũkaga kwa arata ake. When you have a good relationship with Christ, rĩokai nĩ mũbukai mũbango-inĩ waku wĩtĩkĩre tũgũtuĩka mũrata ndatiganagĩra na ndahetũkaga arĩa metagwo arata. Kĩrĩa gĩatũmire ndakahetũke mũciĩ ũyũ nĩ tondũ warĩ wa mũrata wake. Ndũnanyita nĩ angĩahetũkire thĩinĩ wake nĩ akorete kĩrĩndĩ kĩingĩ bara-inĩ no thĩinĩ wake akiuga gũkũ ndikũhetũka tondũ gũkũ ona andũ a itũũra nĩ maugaga gũkũ nĩ kwa mũrata wao. Mwathani arogocwo. Koguo andũ nĩ mohe nginya itũũra-inĩ na nĩ gũkuonia handũ itũũra-inĩ marauga makauga atĩrĩ na nĩguo harĩ mũrata wake na nĩguo aramwendete. Koguo rĩrĩa ũgatuĩka mũrata wa Kristo kwĩ hĩndĩ aokaga akarũgama gwaku ndathiaga guothe ndathiaga kĩ guothe no nĩ kũrĩ kũndũ akiraga akauga kwa pesi kũu nĩ ngũrũgama ũmwĩtĩte tu no ũtukũ rũcinĩ agoka breakfast ũmwĩtĩte tu nĩ ũndũ wa wĩra rũcinĩ agoka ũmwĩtĩte tu nĩ tondũ wa maũndũ maku rũcinĩ Kristo agoka tondũ nĩ aceraga kwa arata ĩro ũcio ũngĩ mũriganĩtie Jesu nĩ aceragĩra arata. Nĩ ndaraigua mwĩre Jesu nĩ aceragĩra arata ake. Tuĩka mũrata wa Jesu na nĩ arĩ gũceragĩra. Mwĩre Jesu nĩ aceragĩra arata. Ĩtĩkĩra Jesu agũceragĩre. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩothe ũhoyaga Ngai rĩ angĩtuĩka mũrata githĩ to mũhũrĩra thimũ hĩndĩ ciothe githĩ mũrata to mũhe nginya maũndũ maku mathiri mũrata githĩ to kĩmwĩra nginya marĩa makũritũhĩire. Tuĩka mũrata wa Jesu na ndakahetũka gwaku. Agĩthiĩ akĩingĩra kwa Maritha mũciĩ nake Mariamu agĩthurĩra ũndũ ũrĩa warĩ mwega akĩmenya niĩ tondũ tũtimenyanĩte nake na mehia makwa nĩ maingĩ ũũ atĩ mangĩtarĩrĩrwo ndarĩ na kĩhoto gĩa kũndathima. Tũtũragio nĩ tha andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Wanjĩra no ũkorwo kĩrĩa gĩgũtũragio nĩ gĩtambaya kĩu kĩrĩa kĩmũtwe ndũnanyita we ciatha ciaku tongo ciumaga gĩtambaya-inĩ kĩu ũngĩrorwo wega-inĩ ta maka ndũrĩ ho ũngĩrorwo harĩ andũ arĩa atĩrĩ wega makarĩkia arĩa honoku makarĩkia ta maka ndũrĩ ho. Kĩrĩa ũrabatara we ũrabatara Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ Jesu angĩingĩra mũtũrĩre-inĩ waku maũndũ maku nĩ macenjagia. Ndarũgama kĩhoto-inĩ gĩkĩ ndakwĩra ũtuĩke mũrata wake na wona watuĩka mũrata wa Jesu ndakahetũka biacara-inĩ ndakahetũka kĩhiko-inĩ ndakahetũka bamĩrĩ-inĩ na nĩ arĩũkaga gwaku gũgũcerera na rĩrĩa agakinya gwaku nĩ agatiga maũndũ macenjia. Agĩcera akĩingĩra kwa Maritha mũciĩ na maandĩko marauga nake Mary agĩciria Mariamu agĩciria kĩrĩa ngwĩka
kuthie guikara maguru-ini make tondu uyu ni murutani no nginya ndute mwathani arogocwo na nasara ti kwaga twaga gwa guthie aca ni guka maguru-ini mwathani arogocwo na maguru-ini gwethogora hey gutungata gwethogora ni tani ndenda muhoera muno riu ongerere kuhoera riu hey ndere mutumia ndaa kuguruka ndonge ndaa gutonga hunjia bururi wothe riu ndirakihoya ngitonge na ngihunjia bururi mwathani arogocwo tonjokete gukora kiundu kiranyita na kiundu kiu kuhoere kinyume kiranyitwo ni kiundu guo gioka kanjira ikona ngakora ngika ngacoka ngera mutumia akwa Ngai tutire nginya gya kuria kinyona tutire tau ndaigura Ngai anjira tithio ati uretia macini ugacoka ugetia kiria jukua niguo ngukwiraga ugetia jukua na uni uranjira nguhe uriigaga ku ngaigua Ngai anjira thio kagure store gathie na guku guo Mombasa road ugakora njethete container aria meguthie headquarter megũcikora ndicigĩte hau ngaiga ngacoka ngathie ngoya ndathimi twari na karano twathiũrũka na karano ndina nguo ngĩiguaga atĩ ndarathima thito ĩrĩkũ ĩno Ngai ũhe ciake tondu kuno nginya njihoria macini niĩ ndĩraihoria macini kũu njihorie njukua njihorie screen iria nene cia kĩharo ndigakombora njoke ngwĩre wĩkĩre ngari yaku maguta tũthiĩ nao Sunday thaa 8 ũthame kanitha wĩtene tondu thaa 8 ndũrĩthiaga out tũrĩthiaga crusade. Siama ndegwerire uguo nigukuhe ndeto icio next year nie thaa 8 mundu wa Ngai githiji riu date ciothe wira mutumia ni wa mutwara date ukaigua turugamite keno na ndirugamaga haria ngari ya rugama Ngai anjira nguthie nugame keno ndirugamaga hau Ngai anjira nguthie nugame Githurai ndirugamaga hau Ngai anjira ngurugama Limuru uringoraga Limuru stage ngiuga and the word of God said makira makuga ngamera ukai kwa Jesu mwathani arogocwo yani kiundu ndaigua gikini push Ngai wa kiundu kiranjira riu we Ngai we ndokumbe ndi maguru-ini no hwarutagirwo riu we ni ukwanjiria kuona maundu me abunomo mwathani arogocwo marwekeka wona itari sawa hajiguagira tha hajira ati we nduri sawa na ndimwira ngamwira ndukageria kunjenjia uhoere no ndukanjenjie Mariamu agithura guikara maguru-ini na ciamani nigukwira umuthi nikugweteria kihoto gia guikara maguru-ini tondu aria maikaraga maguru-ini mationaga thina na thina ungikamakora maguru ni makamateithia hindi iria magakorwo me maguru-ini umware riko no mwe maguru-ini no nigukuonia uria wari maguru-ini ni ateithikire no uria wari riko nginyagia umuthi undu ndaramenya nikia ekaga riko ndari amenya mwathani arogocwo no uria wari maguru-ini agari nduikare hakuhe nani maguru-ini ni turathimaga ngari maguru-ini ni turathimagira mundu ngari maguru-ini wetinda hau maguru-ini ni turathimagira mundu nyumba tukuga ni yake tugathie ho maguru-ini ni tukira tukoka tukuga wega muno makiria thiugie ukagia maguru-ini biashara itiharaga ona ingigia thina Ngai ni okaga guciteithia tondu maguru-ini ndungiconokera ho kigongona-ini ndungiconokera ho agorera gwete kigongona koragwo na kigongona-ini handu thiaga handu ngiuga hau niho nduragia maru hau niho ngomaga hau niho njika na nikionaga njitikagiria mundu athia kome haria nikio njitikagiria mundu athia aririre haria na ngakira ngauga ndagakirio mundu ucio ni arekwarire wathie konjera ati andu agima kahe mariraga ngakwira wega muno makiria uciturete iyo sisi ni watoto kwa Yesu we are the children of the most high God mwathani arogocwo guku no kuo kurabatira mundu wa Ngai wagie na pressure ya muturire igua Ngai uria aranjariria no harabatara wina pressure ya muturire na gukunja maundu makurituheire bara igagukora mathire ne mo macio ugetikirio goka maguru-ini na maguru-ini mundu ni ariraga mwathani arogocwo na kindu kingi gikoragwo maguru-ini ni hari maguta mwathani arogocwo na thogora wa maguta ni kuhoraga macoki ndahoya tondu ni mukire maguru-ini maya ma kigongona giki kiromuteithia thiini wa ritwa ria Jesu na kiri urahoya Ngai arokuhe uyu ni athureirio andu mwega Maritha uyu ni athureirio andu mwega we uratinda uri oriko ukinegenaga atia kandu urateithio wira ni ukuingiheire igamirigo thi irocio ngi igamirigo thi no Jesu enda kwira Maritha atia abotiganiria wira we mihango ya tu maundu maingi we uikare oki
ndari handu gwetiria mugate to nie ni mugate ore wa muoyo ukubataire uke maguru-ini he ndio batara guthia handu ukumenya wega muno makeria Ngai ni gucugurukira na kira giothe urabatara Ngai ni gukuhe ndakuhoera kigongona-ini giki grace Ngai arokurathimira biashara maundu maku maria mothe urikaga. May the Lord bless you. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ukihingura wira andu makoragia Ngai ikayo wakioyaga u na ngwiraga wega muno makeria ungikona andu manjiria kuba wi murogi ukamenya wega muno makeria wewe na Ngai munene tondu ni gukurathima nginya andu makamaka. Mwathani arogocwo. Ngai arokurathima nginya andu mamake manjagiriria kuria atiriri we wateithikire ku we woneire ku na niguo nguguthomithagiria maandiko haria warugama ukaugaga atiriri uyu ni we Ngai. Mwathani arogocwo. Andu makuria wateithikire atia ini atia gwathire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Maguru-ini ni hari uhoro maguru-ini kigongona-ini inyuothe atumia ya Debora kwiririria kumwerireirie kuingira kigongona-ini ona gwitekera kuoha gitambaya ndamwira undu umwe tituhu ndauga tituhu tondu maguru-ini ma Jesu tituhu we ndunanyita. Athuri aya mwetikirire gutwika Gideoni inyuothe mwetikirire kunyumaga thutha tituhu. Anake na iretu mwatigira miago mugiuka kwa Ngai na mukihotha mathaa manyu ati kuma ndagika no nginya 8 ni we wike gongona-ini ndauga tituhu. Kurogia maundu megucenjia kurogia no ndukugaruruka ndugatuike giti kiu giaku uikareire no gia gukikira rugari avana ndunanyitwo ndauga giti kiu uikareire gitigatuike ni kio rugari tu kirotuika ni giti gia kirathimo. Ngai arokurathimira hau ndene curaigua no wewe usipotee tena thini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Kwa Ngai ni kwega ndiramwira kwa Ngai ni ki uikara maguru-ini ma Ngai tituhu Loisi no turi ohangaga na nowe kuhanga na nowe njira no ndukona no maguru-ini kurabatararie ati uyu mbere ni athureire ki undu mwega mbere ni athureire undu mwega iro cio ngimuriganitie ni withureire undu mwega ukithoma thini wa Johana 11 murairo 17 rauga atiriri wiigwe riu ni gucokera karugano ka mundu umwe umenye Jesu ndakwira ni murata. He is a friend to Lazarus, Martha and Mary. He is a friend, a great friend. Na riria gukagia thina kwa murata ni okaga ndunanyita hindi iria kwa murata gukagia thina ni okaga Jesu ni wagoka tondu murata wake. Amina. Ndunanyita ciama ni kwa kungigia thina ungingora hauja tondu ndi murata hauja nyuranyita ungingora hau na ningi gukagiria ati ndaigua kurathia atia ati niki kuri na ngoni undu ingihota kuhonia ngwirage kaundu kau ni kanini muno na ngakwira na ngakunyagira rwimbo rure wira gundu ucio ni muhuthu he Ngai. Mwathani arogocwo. Riu uguo niguo Jesu mahananaga na Lazarus mahanaga uu matwaranaga uu. Jesu eragwo ari murata wa Lazaro na mundu ugwitwo Martha na mundu ugwitwo Mary. Koguo riria kwageire thina matiabataraga undu ungi just to summon ni akinyerio horo erwo kwa murata weri kwina thina. Mwathani arogocwo. Ni ubataire wekira gitambaya giki ukasamoni spirit yakwa ukoiga Ngai wa Mwangiza kayo kwina thina haha nake Ngai wa kigongona giki akahanyukaga agokaga. Ndunanyita ndiramwethiria mahoya tondu ringi ni ngaremwo ni gukinyira tondu wi kuraya tondu ringi ni ngaremwo ni gukuhoera tondu ringi ngakorwo ndi toro no ni ngukwira uu Ngai wa kigongona giki agakumenya na ruri tondu ni uyu arata mundu ni amenyaga mundu na namba yake. Tau ni ndi namba ya Mary. Mwathani arogocwo. Koguo angiona namba yakwa no amenye ni nie na no oe thimu tondu ni murata ndie kana ni urani understand na ti ciothe cioyagwo ingĩũkaĩrĩ ya nino na nĩ ũtukũ thaa thita no woe Nancy njĩra ũigwe namba ndĩrĩ nginya na rĩtwa ĩũkĩte yandĩkĩte oro ũguo namba na nĩ thaa thita na wĩtoro nĩ hĩndĩ ngorotete no woe ĩngĩkorwo ĩkenda wone nĩ ya Bishop Mwangiza kayo ona ngouma kĩroto-inĩ kĩambe kĩrũgame. Sijui kama unanielewa. Why? Tondu mundu uria wahura tu wa kawaida hindi ĩrĩa ũkagia ndũgũ na Jesu ti mũrata wa kawaida atuĩkaga mũrata makeria marata tondu rĩrĩa kaingĩra situation-inĩ ya maũndũ maku he will make sure maũndũ maku nĩ magira. Kĩrĩa ndĩrageria gũthondeka kanitha-inĩ ũyũ niĩ ndirenda followers. I don't want followers. Ndirenda arata kĩgongona arata Jesu arata tũngĩta Mwathani nawe Ngai atire thabarĩ ambe aingĩre gwitũ tondu gũthia na rĩkũhetũka no nĩ arũgamirie agĩtiga gũthiĩ akĩingĩra. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũcio ũngĩ kana wĩ mũrata no mũrenda gakũhenie ciko ndina kũria kana mũrata wa Sadara
ndakuria murata wa Jesu uguo niguo ndiroria wega uragie ani waje kuona ndoria Rahabu tamuria kana ni murata wa Jesu ndwe komo menya ni tomui eni no gutweka murata ni undu different Jesu wale murata wa Lazarus Martha ni Mary na thina umwe ukionekana nyumba-ini iyo o iria cerete John 11 verse 17 na riria Jesu akinyire igwa na riria Jesu akinyire ri agikora ati Lazaro ni arikitie guthikwo igwa na hau iguru ngicoka hoto ni ho itarenda gucoka ni undu wa time ni kumenyithio akinye irio horo Lazaro agikua ri Jesu ndari ho no gugituma no gukerekia andu hanyukai mumukore mumwire murata we ri nirio ihiga ritwa riria rihuthagirwo Biblia-ini hanyukai mumwire murata we ni arikitie gwika atia na maandiko makira makauga andu makihanyuka magithii magikora Jesu eitura fulani akihunjia makimwira murata guo ri Lazarus ri ni arikitie gukua agikira akimakararia kimera ti gukua ni gukoma komete na ni akariuka na makiciria arerwa ati akariuka iriukiro ria magariuka hindi ya muico kimera acia ucio ni gukoma komete othe makigia na doubt na kimera ni tucoke na itura riu ria Lazarus ri kwari andu mamuregete tondu Jesu ni akiragwo ni andu koguo andu ni metikagira gucoka makimwira we twacoka kuntu kuhurwo nake kimera angikoni kwa murata no ginya kira gigutuma njoke ndiracokaga ni ndiraumete itura riu na ngari tiga tone ria bara na ni ria haro mucio cio ndirare nyingire kwa bareo ri ndirare ndathime mundu tondu thiini wao matinyendete na ni mandigire no ni nguingira mucio cio ni tondu wa mundu ucio witagwo murata wakwa mwathani arogocwo Jesu no acere family-ini yanyu ni tondu waku amen hayayayayayaya kabaingire na time arata na andu angai tondu ngia kuhunjiria dipa agikira akikinyirwo ndetu akirwo Lazaro ni arikitie gukua na maandiko maugaga safari ya kuga ni arikitie gukua na safari ya muraini wa 17 ari nginya muthike kuri ndio ngitura muturire-ini waku maundu maku ni maku na magathikwo na andu magakwagira nginya kiene na makarikia nawe no ndu uri ukungenagia God will write your story again amen God will write your story again amen hey eno ni gukinyaga handu andu magakwira atirire hari ucio ri tigana uhoro ucio ndungiagira ni muhetuke niki ni mahinda riu nani ngukiuragia atirire kabangi agukete akua akimuhutie kana ni muhiu ito ni mundu muhiu mundu mukwaroragwo na kuhutio kana na kamenera cera riu agiukire nginya muthike koguo nginya konungare Jesu ni aingagira muturire-ini waku nginya unyararitwo umenetwo no kono tari kiene na ngiuka ndoka kuri andu meciragia oka kuri andu monaga tata ngiuka Ngai aroka muturire-ini waku maundu maku marwanjia kuhinguka maundu maku marwanjia kwagira kirathimo kia Ngai kirotwika igai riaku thiini wa ritwa ria Jesu agikinyerio riboti akirwo murata wake ni mukuo na tiga riboti tu togukua kwete ona guthikwo ari muthike ndariria andu mana ka biashara igithira ikehuka mundu wari no tonga ugithira ukiharagana mundu wari na favor igithira mundu wari na maundu manene mundu wari maundu macio mothe makuire ndakwira u angikorwo ni murata waku no maricoka muoyo amen angikorwo Jesu ni murata waku maundu macio no megucoka muoyo thiini wa ritwa ria Jesu ndakuhoera Ngai umuthi mwihoko no woneke tothirete mwihoko no woneke ta hatari no ne ngukwira u we niwe wariirie gatu kaigana ngundi gagituma wega muno makiria Ahabu na ngari ciake mbura kinene hakumakira mwathani arogocwo kamuhoko kau kanini wina kori as long ni murata waku njokithira kwira u as long Jesu ni murata waku arokuonia wega arokuonia kihoto arokuonia kirathimo kwarata ni aceraga iro cio ngimuriganitie kwarata Jesu ni aceraga ni acere gwaku mwathani arogocwo the Bible continue Lazaro ni areketie gukua gathikwo na mithenya ena igathira na mithenya ena igathira mithenya yo ena koguo ni kuga atia macaka mekitwo na makamurikia andu no meke mathiko maku andu no meke macaka maku andu no mari uhoro wa muturire waku but as long Jesus remained to be your friend, yes, he's going to revive you again. Amen. And the Bible
no continue tu hanyukange. Bethania yarĩ ta kilomita 3 kuma Jerusalemu. Igwa magai. Ngai. Gĩkĩ nĩ gĩkũhunjĩka. Jehova he ũgĩ wa gũgĩtinia. Harĩa Lazaro athikĩtwo hetagwo Bethania. Na kuma harĩa Jesu arĩ Jerusalemu. Imagine a place where the groom isn't allowed to see his bride. Kurende Jesu angĩkorwo haraya nawe. Rũgendo rwa kilomita 3. No nĩ gũkwĩra ũũ. Ona kana kuraya. Ihinda rĩa kũhũndũka rĩa kinya. No agũkanani na macakaya. Gũthĩnĩka ona Ngai tagũtigire. Gũthĩnĩka ona Jesu tariganĩirwo nĩwe. No nĩ ngũkwĩra ũũ. Ona ngorwo arĩ rũgendo rwa kilomita 3. Nĩ ahũndũkire nĩ ũndũ wa mũrata. Maũndũ-inĩ maku no makorwo nĩ maraihĩrĩirie mũno. No ũkorwo nĩ ũronwo wĩ kũraya mũno na kĩrathimo. No ndakwĩra ũũ. Arocera gwaku rĩngĩ. Ngai arokwanjĩrĩria mũtũrĩre. Ndĩraigua wega ngĩhunjia ũguo kauga atĩrĩrĩ. Andũ aingĩ nĩ mokĩte kũu gũcakaithia Maritha. Aingĩ nĩ mokĩte. Acakaithia. Oya moĩ kũrĩra. Atĩ ũĩ ndũkamake. Ngai nĩ arĩũkaga gwĩka atĩa? Don't lose hope. I know what you are feeling. Dina ku understand haki. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũtigwo tigĩtwo na kĩongera kwĩra ndĩramenya ũrĩa ũraigua. Na ndarĩ atigwo na kwĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ cukuru bici ũtarĩ na ciana iracoka ciũcio. Na ũngĩaga kwĩra atĩrĩ I can understand you. How? Rĩu andũ nĩ matiga gũtũcakaithia. Rĩu twĩna bata na Jesu acoke. Mwathani arogocwo. Amina. Angĩkorwo Jesu ahũndũrĩirwo Jerusalemu agĩcoka Bethania. Ndarũgama kĩgongona-inĩ ndacokia Jesu. Arocoka mũtũrĩre-inĩ waku. Na acoke na gĩtũmi gĩa gũtuĩka wĩ mũrata. Oya guoko na igũrũ ga Mwathani coka gwakwa. Mwathani coka gwakwa. We no wage kuona sani ndauga atĩa. Mwathani coka kĩ? Gwakwa. Tondũ hĩndĩ ĩyo ũrathiĩte ndĩ mũnyamaru. Hĩndĩ ĩyo ũrathiĩte nĩ nyonete thĩna mũno. Wanjeherera rĩ nĩ ndete ruo mũno. Rĩu coka gwakwa. Jesu agĩcoka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ kũrĩ hĩndĩ bataraga Jesu acoke. Ndarũgama kĩhoto-inĩ kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ maku no ũkorwo nĩ watiganĩirio. No ũkorwo nĩ ũkinyĩte mũico. No ndarũgama na kĩhoto gĩa kuga atĩrĩrĩ. O ta ũrĩa Jesu acokire kwa Lazarus. O ta ũrĩa Jesu acokire kwa Lazarus. Akinyĩrio rũgano atĩ nĩ akuĩte. Jesu arocoka mũtũrĩre-inĩ waku. Na kuma ndagĩka ĩno maũndũ maku maroriũka. Ndoiga maũndũ maku maroriũka. Ndoiga maũndũ maku maroriũka. Ndauga maũndũ maku maroriũka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Amina. Uga Jesu coka mũtũrĩre-inĩ wakwa. Jesu coka mũtũrĩre-inĩ wakwa. Maandĩko makiuga wega mũno makĩria twĩkĩra Mwathani mawĩko marĩa wekaga tene. Koguo nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Ngai gwĩka rĩngĩ ũrĩa amenyerete gwĩka. Ngai nĩ akũrathime rĩngĩ. Ngai nĩ akũhingũrĩra mĩrango rĩngĩ. Ndakuhoera favor ya Ngai. We nĩ ũkuona wega na we nĩ ũkũrĩkia wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Oya guoko na igũrũ. Angĩkorwo nĩ arathamĩte, angĩkorwo nĩ aragũtigĩte, angĩkorwo nĩ arakũraihĩrĩirie biacara-inĩ yaku, famĩlĩ-inĩ yaku, mũtũrĩre-inĩ waku, kĩhiko-inĩ gĩaku, Jesu arocoka. Ndamũcokia na mũgambo wa mũnabii. Ndahoya ta mũrata. Jesu arocoka. Mwathani arogocwo. Nĩ acoke. Nĩ oke atwĩkĩre ũrĩa ekaga tene. Mwathi twĩkĩre mawĩko marĩa wekaga tene. Mahinda maya, matukũ maya, mahinda matanathira. Nĩ abataire oke atwĩkĩre rĩngĩ. Nĩ tondũ alikuwa jana, ni yeye leo na hata milele. Arocoka mũtũrĩre-inĩ waku. Unajua kuna situation ambayo you are passing through. Na hata rafiki hawezi sikiza wewe. You are passing through tribulations, through troubles, challenges of life. Yes. But I'm here to declare, ni acoke. Reke tu atajuga bu inya muthikiririe tondu bu no mutume muigue. Tareke ngwire uyu urerwo ati ni acoka ri aracoka tondu ni erwo gwigikuo. Gatagata-inĩ kandu arĩa marĩ macakaya-inĩ gũtiarĩ mũndũ ũngĩariũkĩria mũndũ. Arĩa mokĩte macakaya-inĩ kũrĩra no marĩre nawe no matingĩgũcokia muoyo. Thĩna waku no ũmere no matingĩkũninĩra. Mabataro marĩa wĩna mo no ũmatindĩkĩre ũmere ũũ nĩguo ndĩrabatara no no tha magakũiguĩra. Kũrabatara ũrĩa ũriũkagia acoke na wĩra ũrĩa Jesu ekaga ndwĩkagwo nĩ andũ othe. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ nake akĩigua mũrata we nĩ akuĩte gũkua. Ndĩrarĩria andũ arĩa maũndũ mao mahana ta makuĩte agĩcokoroka tondũ wĩra wa kũriũkia ndwarĩ wa andũ othe.
kurira andu no marire na macakae nawe gukuiguira tha andu no makuiguire ona makira makwiraga Ngai ni we guka na makomereria na ciugo njega nginya cia maandiko no ndirenda gukwira uu kiria gikuite gutire mundu ungiguteithia kuriukia o tiga we mwene kuriuka nie nie kuriuka nie nie kuriuka na nie muoyo koguo we niwe kuriuka na niwe muoyo koguo ne kuga biashara ine niwe kuriukia na niwe muoyo wayo maundu maria maku makuite ri aromariukia ndagagutiria utheri angiuka muturire-ini waku ndubataire gukorwo maundu makuite ndaingira biashara-ini yaku ndaingira muturire-ini waku kiria giothe gikuite ri kirocoka muoyo nie njo ni ndaria ndakuhoera Ngai acoke na kiria giothe gikuite ni biashara ni family ni ciana ni kehiko ni gukinyo kinyete handu ukarigwo guthie nako kurogia muoyo ringi we niwe kuriuka niwe muoyo angiingira kundu gukue ni ariukagia. You may not understand. The Bible continue to say na riri riria Maritha iguire ati Jesu ni aroka igwa we aracoka ni undu wa Lazaro gukua no Maritha ri no rikana Maritha ri oriko tondu ndamenyire the help ni aingira gwake ndoi ni uteithio uingirire gwake we eheire mihango ya riko kuri andu magatigwo matamenyete Kristo ri ni atucereire indi Kristo akigecera nyumba-ini ino na tuge tumemuona Yesu tumemwona Yesu apendeza ugiaga turagia mwamona kuko le hate mume na hindi wajikwaraga nimemwona Yesu ndahoya umuthi kigongona-ini giki Ngai arotuma muone urona Jesu na maitho Maritha ri mariko marauga atirire Jesu agicoka nake Maritha ri akaigua ati Jesu ni aroka akiuma kumutunga no Mariamu ri agetigwo nyumba ndera gukonitha ri horo wa kuhorera maguru-ini hindi ria Mariamu aikarite maguru-ini ri twirirwo ni kurutwa rutagwo because Jesus was a teacher nitutwararite koguo ni amwirite thiri angikorwo Mariamu ndoi Maritha menya no akorwo atoyo ati uyu niwe kuriuka na niwe muoyo no Mariamu tondu ni arutitwo ri ni aramenya uri uracoka ri okana muoyo Maritha aratunga Jesu na kindu kimwe tondu ena breaking news sahi mwathani arogocwo Maritha ari na nginya breaking news auga ni sahi akianyuka akiuga reke ndimutunge na ndiramutunga tondu ni aretekia ni akuriukia arathie kumunegenia kuna ndo makoro kigongona ina no kunegena manegenaga nduri kindu kingi oturago urutago mateta muthira hunjia wega ngeingagira ngiumbaga ngeingira ngoro-ini ngatheca ngacoka ngauma kuri andu meguku kira gitumaga Ngai akorwo ikarite muno gugwikira tondu we wi riko uturago unegenaga ugaga aria ati nganiokaga akarathimwo akandigo haha tikiu ni gitumi gia kuigwa ati no thambe kanitha tondu ngania ni ararathimirwo Julius athi na ndege ri waibaki mwana ria rogoco na mwana ucio wakwa ni andangite Ngai mwana wakwa ni andangite mani gukena mwana wakwa anyanjirie Nairobi daddy urahoire passport yakwa haha kigongona-ini international doors has opened for me akona ndananjira efara-ini mena boy wake akiumagario akinya bara karirikana akakira kanyarikira my dad I'm so happy leo I'm going for international door ngamwira na kuombea sana Mungu akusaidie akakinya airport akahorwa kabisa kadomera bishop nimefika international we are about to ngakira ngamwira uende na Yesu akoima hu ndege-ini akahurira akanjira bishop we are about to ngakira ngamwira thie pio akira kanjira wega muno makeria tiriri imagine kwanza nitafika South Africa ngakira ngamwira South Africa kwagirire akona dinarika na gacoka kanjira ringi sio South Africa pekee nitaenda mpaka Botswana agoka kaigwa uwo muthejeri wo ujue nitakuwa nitakusikiza nikiwa Botswana na nikusikize pati ingine nikiwa South Africa leo mundu ucio Ngai arathikagiria mabũrũri Ngai mwana wakwa Ngai ciana ciakwa Ngai ni cione wega we kuri umite na ibase gutire mundu wanaingira ndege ni akene indi na andu mamuria kuga ni Ngai
na mako matinamenya ni Ngai akauga ni mwathani akoti mwathani agakira akauga mwana wa Ngai oneke mundu ucio ni athie na jirewe hinguke makiria na ugoka na passport yaku Sunday ama uko nayo hapa ukakuja na passport yako Sunday nitaiombea utaenda ni wali tolea Yesu ne kwaria ndiraria alafu riu nie ndirathima goria Ngai anjira ndathime mwathani arogocwo reke kwire maundu macio ni maria matumaga Yesu acoke akaigwa hena opportunity rathio South Africa na Botswana nerethwo mundu aihoria ithenya akaririkana he mundu rareheire mwagiza kao passport witagwo Julius agacoka Yesu aguthiete agakinya Jerusalem ri agacoka Bethania aoka akauga ni uyu wi akauga njira ihinguke ona Ngai arocoka ni undu wake amen hallelujah thini wa ritwa ria Yesu mwathani arogocwo thenya mwenda rugamira ha ngiuga atwega muno makiria ndi mundu ngwenda kugia na andu mariruga nake makariha nyumba na andu magikira makana tari itherũ ta mundu ko tari kwaria kararia no mundu ucio no kwire Ngai wakwa ni ahiuhaga tukima ha tugikinya uguo mundu ngi akiuga nie ndungate o nindu ni ndathimaga ni nie ndirihaga nyumba mwathani arogocwo kau ndarugamia mundu gwitwo Keni haha tondu thini wa kerinde aratura githomo kia mande haria githomo kia mande kirarugamirire aravutwo wira taisiria mande yathira araturaga mande every mande araturaga haria kirathire araigwa nyingi ndirwe tianga ni acoka gicagi na mundu rahoyaga o mande we ne heke hoto hau ona ngorwo Yesu e Jerusalem ri ni acoke Bethania ni acoke ndoiga Yesu arocoka maundu-ini maku kuruagira na kugia njira Ngai kabo muthe akiriria rikoragwo na mathaa ma Ngai ma kuhunjia aha nake Maritha akira Yesu atiri igwa Maritha akihanyuka akira Yesu atiri mwathani kurura ari guku muru wa maitu ndangira akuire wanyuke tabo mabura Yesu na githungu uigwo ria jane werauga Mother said to Jesus, if you had been here, if you Lord should have been here, Lord, my brother would not have died. Lord, my brother would not have been died. Would not have died. Kama wewe ungekulikuwa hapa, ndagira akuire. Aha. No ne joyate riri. Ona riu kiria giothe ungitikia Ngai ni agukuhe. Ona riu kiria giothe ungitikia Ngai niwe gukuhe. Na ngene twari horo wa Maritha wari riko. Koguo ndaramenya horo uria Mary ahetwo. Mwathani arogocwo. Tondu Mary ari maguru-ini nake uria ngari riko. Wa riko ni wora uga atiriri ko rari guku ri muru wa maitu ri. Nake Yesu akamwira atia. Nake Yesu akimwira atiri muru wa maituguo ni akariuka. Muru wa maituguo ni akariuka. No tondu ni amisete kirathi uga kumis kirathi. Kiria kia Yesu arutanaga akauga atiriri I'm the way, the truth and the life. Nie ni muoyo na ni kuriuka. To ni amisete kirathi keu weciriria rero atiriri ni akariuka na aria makuite. Aca ndamenyire gitumi giake gia kuhunduka. Tiati okiario horo wa future aroka kwario horo wa nao kwende gutabataraga ate ngwira rucio kwende ngwiraga umuthi niguo maundu maku mekuhinguka. Oh yes, in the name of Jesus. Father yarogocwo. Amina. And we are hearing that Jesu akimucokeria kimura atiriri muru wa maituguo ni akariuka. Muru wa maituguo ni akariuka. Maritha agicokia atiri ne njoya ate ni akariuka hindi ya kuriuka muthenya wa muthia. Igwa janeo gukiga kwayo. Aha. Nake Yesu akimwira atiri na nie kuriuka na nie muoyo. Koguo ku nikio kirathi kiria ataiguite ndaiguite kirathi kia riri uyu uracoka ri niwe kuriuka na niwe muoyo tondu ndaiguite kirathi ko ndaiguite kirathi kiwa ngamurira atiriri murataguo ni akuite na tondu we niwe kuriuka na niwe muoyo ri kuri andu maturaga guku uhunjagirio no kuga akiuma kiega no nduri wamenya niwe kuriuka na niwe muoyo tondu riro kamenya niwe kuriuka na niwe muoyo maundu maku ni makahinguka. And the Bible continue to say uria wothe ujiteketie ri ona akua ni agatura muoyo ona akua ri ni agatura muoyo na uria wothe we muoyo na ni ajiteketie tuthie na mbere ndari hindi agakua we ni witiketie oguo. Maritha akiuga atiri ni andu ndiroria we ni witiketie Ngai ni wakurathime kana urauga ati ni we ni ukariuka na aria me muoyo ndo ni kuri bari ria yuga atiriri ndi muhonoku na Kristo mwathani na ndahonokire mwaka wa 1897 na ndirathie iguru na aria mareka atia marathie. Unajua kuna those people who believe when other people believe. You believe when other people are believing. No ni kuri andu metikagia in a personal capacity. Tondu thina waku tiguo thina wakwa. Kiri ora batara tikio ndirabatara. We bata ni umwitikie. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Muraima mirongo kiria wa 28. Maritha oiga uguo thikiririe Maritha arikia kuuga uguo ri
agethie ageta mwari wa nyina Mariamu ando ewika korwo nie no njehere egukete kumenyithia Jesu atiriri ndira gukwonithia character ya mutumia ogwitwo Maritha na mundu ucio ti mwega mutumia ucio nyandakaria ria Jesu agucerete gwake ri o mariko koguo mathaa mothe angiko Jesu agukara gwake mathaa matatu ri mundu wa Ngai no mikati akukandaga nake Mariamu ri maguru-ini Jesu mathaa make mathira ri okire yake atia athie na rugendo tondu akietereirwo kundu kuingi koguo akiuma kuu ri mundu ogwitwo Martha mundu ogwitwo Martha ndari undu ekite atia aigwete ona omwe ndari we no irio aheanite na koguo rira igure ni aracoka ri kwasa agiciria wega muno makiria kuhanyuka mbere ya Mary na undie no nie kumenya nie ngumukira Mary batanona na ri nie nguhanyuka akanyuka akimwira muru wa maitu ni arakuire na korwo urari kuo ri ndangirakuire na ona riu ri uri okuga ri uri okuhoya ni jo no gwikike Jesu akimwira ati wega ni kuriuka na ni muoyo kimwira ni ndetikia ni akariuka na aria mekire atia makuire agicoka akimutiganiria igua atiga nginya uteithio kuri andu matiga guteithio makehangia agitiga Jesu igua tondu arenda atamburwo agicoka nyumba akeremere kirimo kiratiga uteithio githie gikeonania ati ndamuona mbere yaku ndamwariria mbere yaku mwathani arogocwo nani ndamuona mbere kio kirenda kumuona mbere no gitiramenya hinya uria akekete atia and the Bible continue to say riria Mariamu aiguire oguo Maritha oiga oguo agicoka agithie agita mwari wa nyina Mariamu handu ewika akimwira atiri mwionanio murutani nioka akimwira atiri nona murutani na we ndari kindu amurutite na mundu uria warutitwo ri ni Mary kimwira murutani uria akurutaga ri nioka na ni arakuria koguo Jesu acokete ni undu wau ore waikarite makinya-ini unanyita Maritha ona guti andu amwira atiri we ni we watuma njoke aroka akamuria atiri Mary ri mwari wa nyukwa ri uria turaikaraga nake maguru-ini ri koguo Jesu acoka ni undu wau aria makorwo maguru-ini ma Jesu ni matumaga acoke ndunanyita Maritha niwe wakinya he Jesu mbere no Jesu arathie akamuria atiriri mwari wa nyukwa ri itie kandi ranyira githomo kiu we niwe na kimbere giake wakinya mbere no Jesu akamuria mwari wa nyukwa ri ni ona kunyararwo ku Ngai Jesu aretha mundu angirathima no agakuonera wenda agikuonera kanya tondu ni oyo we wira waku na kurathima uturaga ri kuri andu magakurathimwo ni tondu wa kuri uturaga na kuri ongirathimwo ungitura na kiri ongiriaga warathimwo ino Jesu ni areka kabiru ga guthima tondu no yo kimenyaga kamenya ndakurathima we hani the next door mpaka mabesti na kuri uririaga no rinyuaga na kiri uririaga na kiri urinyuaga ucenjie diet hau na arata na vikao ndo besa irio rugari besa itumaga umenya ati guku ni tiri-ini ndungiga ngari yaku parking nja Ngai besa ni itumaga ukanjiria kumenya kanitha ucio nduri rugiri besa ini no kanjiria kuga ngari yakwa no wike atia iyo kanjiria kuga ati kuria tangiyo kama kiss na kiuguo nayo kou ekafuru nginya inanda uhothiaga na weke feri watungana na cukura igatigana na ngari iria ingi yothe ibara yaku niyo irarora igakua side mirror toni kuri andu mangirathimwo guku mangiehera angikono we warathimirwo kwa Ngai gutura kwa Ngai waguo kona iguru kwa mwathani ndathima na ndikoima gwaku ungenia ngerera haha uga ati Ngai no we ni ngwendete Ndukure ndo mangigutiga ndurikagia mandiko maya wanyo ikeita na ikira indio ya indo iria iriagwo wetereire ati njoera indio rona ikarite ogwo ati aretera njuge indo iria uriaga na cie mugiro na kuri uriagira na warathimirwo kwa Ngai na tu hakwe kugura kiwanja tu na harambe ya kiwanja na ukirite urandora mathabu ogwo tondu no we kuri uriaga no nyuaga utanekirwo mayo hanyuke tondu kwina arata makwandikiire ati umuthi niwe mbiro niwe kedigane no horo cio andu akanitho ni ahonoku tuthi na mbere anyuke kai uragwire thoma mariko macio
wakariukira njira ati ungigwa tungikuhura muno nduthomange riria Mariamu aiguire oguo akiuma ihenya agithie kumutunga agitunga Jesu no hindi yo Jesu ndakoretwo atonya gicagi thiini ndenda ka point ndenda winyita haha o hindi yo Jesu ndakorirwo ingira ki gicagi-ini thiini ari o hau Maritha mutungiire hau niho o hario Maritha mutungiire noho Mariamu amutungira na Ayahudi aria mari kuu nyumba na Mariamu makimucakaithia ri makimurumirira riria monire oima narua tondu meciragia thie mbirira-ini kuririra ho no Mariamu ni aramenya ni ndirathie mbirira-ini aca ndathie kuri kuriuka na niwe muoyo no andu aria maramucakaithia mareciria atiri ni uria aramwendete ri athie mbirira-ini no kiria ki mbirira-ini we ri ona ngirira ndangiriukia na aria maramutwara mbirira-ini ona mangithie nake matingiriukia akimenya ndiri na bata na mbirira no ri ukomete ni na bata na ki na kuriuka tondu we niwe kuriuka na niwe muoyo akihanyuka ho akimwira atiriri nake Jesu nake Mariamu agikinya haria Jesu ari amwona akigwa maguru-ini make akimwira atiri tucokere na githungu igua uria Maritha augire reke tuigua riu nake uyu akugata na githungu Mary arrived where Jesus was na how Jesus yari no ho Maritha mukorete koguo guka no tuke kanitha nawe o kanitha-ini wa kamutini na tukirio Sunday tulio nawe no we ukinye mbere na uinuke no ni ndakinya ho no nginya njokerie ndakuhoera ungigoka kigongona-ini giki ndakanakire aiko Maritha ni agukinyite hori no kubataire kurathimwe wa mbere no ni tondu ndaiguite urutani thiini wake agithethuka agithie na iko kwerwo amukorire o gatagati-ini ka haria Maritha mukorete gicagi-ini and Jesus and Mary arrived where Jesus was. And as soon as she saw him, she fell at his feet. Guy, tathikiriria. Ciamani wakwa ndukana riko no githomo giki. Mutugo wake magitigana ri. Wari maguru-ini. Hindi iria Maritha arugaga riko ri aikaraga maguru-ini. Koguo agioka kuheana thina uria wamurehe ri. Point ya mbere maguru-ini. Tondu kwi hinya umaga ki uria ungiokire ta kimundu oguo we Jesu we korwo arari kuo ri my brother ndangirakuira character ukadmin admin yokianjirite atiriri we biro ya thitima ukaunjirite kindu kiu gitoni kiu nejo ni witigirite no ukaunjirite kindu kihoye kibani urenda kunjira undu wa kanitha Vinding na insurance acoke acokoroke ucio ni athie acoke cofiri guka o horo ucio ri guke unjire vinding na insurance abana tugocokia kaundu tuguthondeka ukaha hau ucio cira ndaheo cira ngima ucio ndikumwita ringi ucio ni ile kitu ya maji ile ya moto nikupatie story nikakuwa huku nikapata njaa nilikuwa peke yangu kwa ofisi na wewe huku niambia atakanya mkuu kama yetu nie ngikira iria njemukie ngiriganirwo haria rihoragirio iria rikihura ndikirite njagi-ini riku rikihura rikihana ku rikihura ngimenya ndingiuga ni nie ndeka uguo ngikuneka kajagi na ngigatiga hau tondu gaticemukagia iria ri niko ndirerwo ni karaheire riu umenye uria tugwika ni sawa orocio ni mwega riu miri ni atiga inegene kiria kwenda ni giathira urenda njamukie naki na tondu ndacukire ngiona admin wakwa okete ngimenya ndikumwariria na ndikuga ni ndeka uguo kama kanyamaza ji karaheire no iria ndendaga nĩ mwasi waigĩte iria hau ngĩciria ndĩrĩkĩre hau na tondũ nĩ nyonaga gĩtherũkia maĩ rĩ kĩrĩa gĩtherũkagia maĩ gĩtikĩka sorry Sophie ungiona Sophie akĩnjĩra na microphone ma Ngai nĩ tũkũgũra iyo tutabai sawa mtu
Riu aroka kanjira ati ndi gukwira gwa Alex akwira horo wa van ndi na riu Alex yako andu amajira wa mabataro riu aranjira kiria van ndi na ki na insurance na kionge akanjira kanyamuri kare kiria atia magoro-ini ma Jesu hatucoke ndigwita ucio. Okay, urioka na kiguthuko van ni rakiri ati unginake ukena kunyenyekea. Sasa nataka ukuje kwa kunyenyekea ukere unjire ibataro unjire muru wa maitu ri ni arikitie gukoma no uke maru-ini kuo mundu ucio guka smoothly quietly acoke thini wake anjire mwathi wakwa maguru-ini ngira mundu wa Ngai ini urorete mwathani ati aha Alex aha okay ati tatacukira ringi muru wa maitu ni akomete no tondu niwe muoyo ri urio kiugo giothe uri aria ri mwari wa muru wa maitu ni egukira. Okay we coka haria riu ukena toni iyo thia haria uka waikaro hau aha we Lazaro ni akuite ukiunjire uguo unjire muru wa maitu ni akuite na korwo urari kuo ri ndangira kuire uka we muthuri ucio ni udanda sara na ko urari kuo ri ndangikuite we korwo ni we Jesu ri ungeigua riku mwathani ungithikiririo riku agikira agiukiria uyu akimwira ni tutwarane ukanyonia haria mwikite atia mumuigite kwi hindi unginyita Jesu umwite nigetha muthie nake haria uigite maundu Jesu arocoka muturire-ini waku mutwaranage na ikinya gwa ikinya thini wa ritwa ria Jesu. And the Bible continue to say as I conclude Jesu onire uria Mariamu na aria mari nake mariraga igua Jesu akiona uria Mariamu gukagwa maguru-ini na uria ararira no menye uria ungi no agukite akiona aria nginya mamumite thutha uria mararira akiringwo ni tha na agithinika ngoro Jesu akiringwo ni tha na agithinika ngoro akimoria atiriri mumuthikite ha na makimucokeria makimwira atiri mwathani ni thiku cigana ukokone kwi hindi ubataraga wonia Jesu ni hora mubatara mwathani arogocwo mariko makauga atiri wanyu kindu hanyuke nake Jesu ageita maithori. Oh God, kuri hindi Jesu ageita maithori niwe guthinika wamumenyithia thina uria urathie naguo ndahoya kuma ndagika ino no iginwo ni andu no magutiganirie no Jesu ndakana gutige. Amen. Nyamwe umaga mbeca cigana hoye 15,000 ni 15 nyamwe yo ni sawa ni ona muguri njaragia na maitho na 15 ni agwa kwa office sawa yo tuona ne ngure na ndungi mthano wagura no ni ngure okurora tu nake Jesu ageita maithori nao makiuga atiri ona yuria aramwendete nao Ayahudi aria mariho makiurania atiri mundu uyu wahingurire mutumumu uria maithori mundu uyu toni uria watuhingurite mutumumu maithori ndangirahotire kugiriria tharo wake ndangirahotire kugiriria mundu uyu wakuwe nake Jesu agithinika ngoro muno agikinya mbirira-ini agithia kimera ndwarai haria mumuigite agikinya mbirira-ini nawe ari ngurunga na hindi yo Maritha ndariho umenye Maritha ndariha Maritha umenya kurire Mariamu amwira murutani ni okana ni aragwita mundu wa Ngai acokirio riko kuruga migate mamuigite hagithie Jesu nake Jesu agithie agithinika ngoro muno agikinya mbirira-ini nawe ari ngurunga na ni akunikitwo na ihiga Jesu akiuga atiri eheria iki auga uguo niki ni tondu wa mundu uria uma ki mundu uria uma magoro-ini no watuma uge ihiga riki atia tondu ucio no watuma kugia na ugaruruku ndarugama kigongona-ini giki tondu ni mukira muthenya wa umuthi ihiga ni rieherio Jesu akirugama akiuga thii riu mweheria ihiga uyu ni nie riu ndi nake nima ni muramurireire nima ni muracokaire nima muroigite ati ni ndathie ona no muranyururia ndi haha muroiga ati na niguo turari ndugu riu uyu ndimutigite kawira kanyu ni kahuthu eheria ihiga o mathiriruka kamera atiriri tigai na ng'ano nyingi
mundu uyu ni murata wakwa guo muiga eheriai thiini wa muturire waku ni kwendaga Jesu akaingira agoka na authority akoiga ihiga nirieherio ndakwehereria ihiga ria riothe rirugamite muturire-ini waku ihiga riothe ria biashara ihiga riothe rigukunikite mbirira-ini iyo ndoiga no nginya kugie na hinya wa kuriukia akiuga ihiga rieherio kiuga mbirira ekunorwo ndakunura thina ucio gutindikite ndarugama kigongona-ini otoria Jesu ariiria mbirira uguo niguo ndiraria mandiko moigaga na agicoka agitonya agita Lazaro akimwira okira mbura-ini ucio niguo njetereire akimwira atiriri githe ndikwirire ati korwo wetikia no wone riri wa Ngai thie na mbere nake Jesu akirora iguru akiuga atiriri awa ndagucokeria ngatho tondu riria ndakuhoya Ngai ni unjiguaga ninjui hindi ciothe ndanagutaira Ngai ni unjiguaga na ndiroiga uguo nigetha andu aya mokire kigongona-ini giki metikie ati we niwe wandumire arikia kuga uguo akiguthuka na mugambo munene akiuga atiriri Lazaro uma Lazaro uma umuthi ndaguthuka na mugamba munene thiini wa situation iyo we thiini wayo thiini wa ndu cio kuhinyite ndu cio gutindikite Lazaro ninjui we mathina-ini ninjui we mathire-ini ninjui we wagi-ini ninjui nduri wira ndoiga ta Lazaro ndoiga ume thina-ini ucio akiguthuka na mugambo akiuga ume mundu wi thina-ini arorutwo ni Ngai uma nake Lazaro akiuma igua ngoma ingi cia mbirira ni ithikagiriria mugambo ndarugama magomano-ini ma kigongona ndauga maundu maria maku mothe makuite maroigua mugambo wa wira ucio ni uriuke maundu maku ni magire favor ya Ngai ironekana agikira akiuga Lazaro uma nake Lazaro akiuma emwehe na ndame moko igua hau na haria tukuthomete riria tukuhoyaga akiuma ohetwo na ndame moko o ni mundu utagiaga ni mundu kwa wandu matatongaga ni mundu igaga biashara ndari atherema ni mundu geragia na kio giake na ndagiaga nikuo kwohwo na ndame moko mundu ukuite moko nuorerwo riuma akiuma mwe na ndame moko na maguru koguo ni kuohwo moko na kuohwo maguru kuri andu tuturaga na guku na ni ahonoku na ni asande na ni akanitha na ni araini no thiini wao ni mohetwo moko na maguru undu wa mbere ungiohwo moko ndugiaga na wagia ikagia mathagu ikombuka ndu wa keri ungiohwo maguru nduthiaga na kuria guothe wathie ukameneka ukaga kindu gitagwo kibali kira gitumaga mundu atorie ni favor mwathani arogocwo favor attract even kings rio kagia na kibali nginya nene magakwenda na magwitikire agi ukari muohe moko na akohwo maguru gucokeria Ngai ngatho tondu andu aingi aria mokire kuri nie mari ohe moko na maguru kuma ni moimite o kundu kuri andu maumite o makanitha-ini kuri angi maumite kwao kungi maumite o kanitha-ini ingi maturite kuo miaka na mationa gondo no mari ohe moko na maguru no makinya ri Jesu agikira akiuga ati ohetwo moko na maguru na akohwo rutami uthio na agacoka akohwo rutami Ngai mwathani Ngai ni thihunja githomo giki ringi na akohwo gitami uthio ni kuga atia agekirwo blindness ya ati gutire kindu kiega akona muturire-ini no uture na blindness ya gwikirwo mundu ndaciaritwe mutumumu no ni tondu ni akuite nikio hetwo moko tondu mundu mukuo ni ohagwo moko na akohwo maguru na akohwo thio nigetha ndakanone no uture we tukuonaga you are walking dead ni wohirwo tene moko maguru no thio no ndahoyo angikorwo ni acokagiria mundu mutumu maitho ona we arokuohora ndame cia maitho ni ukanjie kuona ni ukona maundu maria ekagira andu ake ni nyonete uria wekagira arata aku riu thi ukone oguo ekagira arata mwathani arogocwo bwana asifiwe ndaigua kurathimana mundu utari wagiathi akagie ndauga gutangatha kuri utari wakinya uthie ndauga kiri utari wona Ngai arotuma wone mundu ucio ari muohe maguru na ni ohetwo moko no thio wake wari na gitami ni njui ni wirutanagiria muno ni njui ni ugeragia muno but nothing good happened to your life no ndaruga makihoto-ini Ngai arokuohora thiini wa ritwa ria Jesu
Ngai arokuohora thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arokuohora the mighty name of Jesus. Ndarugama kigongona-inĩ gĩkĩ ũrorathimwo nĩ Ngai. Ndoiga kigongona-inĩ gĩkĩ njĩra ciaku irohingũka. Ndahoya kigongona-inĩ gĩkĩ biacara igwĩtĩkĩre. Ndakuoera favor ya Ngai in the name of Jesus. thiini wa ritwa ria Jesu. Thio hingerio nĩ Ngai. Thio kona magegania ma Jehova. Agĩkira akiuga nyoni ya imbĩrĩra harĩa mamoigĩte, harĩa andũ makũigaga Ngai nĩwahota gũkũruta ho, harĩa andũ magũtigaga Ngai nĩwahota gũkũruta ho. Ndarũgama mũthenya wa ũmũthĩ ngĩruta igongona rĩrĩ rĩa kuoha ndombora itambaya. Ndoiga mũthenya wa ũmũthĩ magũrũ-inĩ ma Jesu, magũrũ-inĩ ma Jesu, magũrũ-inĩ ma Jesu, at his feet. Hau nĩho Jesu acokagĩria maũndũ. Nyoniai harĩa mamoigĩte, eheriai ihiga. Nake akĩgũthũka akiuga, Lazaro uma, Lazaro uma. Rĩu nawe ndakwarĩria na mũthĩgi, ndakwarĩria na kanjũ, ndakwarĩria na kĩgongona, ndakwarĩria na rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa thĩna ũcio rĩu ũroima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Ndĩkũgĩa ũndũ ũngĩkĩka, ndĩkũgĩa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai biacara-inĩ cianyu. Mbĩrĩra irohingũka, kũrogĩa na ũgarũrũku, mũrohorwo moko, mũrohorwo magũrũ, mũrohorwo maitho, mũthiĩ mũkone na mũthiĩ mũkagĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. The mighty name of Jesus. Kĩrĩa ũhoyaga Ngai akũhe, kĩrĩa ũhoyaga Ngai akũhe. Ndoiga kĩhoya gĩaku, kũhoya gwaku gũkinyĩre Ngai. Mahoya maku makinyĩre Ngai, mahoya makwa makinyĩre Ngai, mahoya makwa makinyĩre. Amina. Amina. Nataka tuingie immediately. Sina break. I just want you 15 minutes. Na ndakwihoya ngikorwo no ndite ta maguta maria makurathimaga. Usitoke. Na kama unataka kutoka, nimesimamisha hii ili utoke. Nikupatie ruhusa. Otogwo guhunjagirio koiga imeni. Nogwo uhunjagirio kiuma. Na ni kwa sababu uhunjagiria different ndo uhunjagiria ndirahunjia wega. Woi manyonaga ndirahunjia wega. Kana ndo ucio ndireka no awana ti mwega. Riu ni ndikwenda uhunjirie. Kama unatoka, I give you permission. Ni 15 minutes. Then wale twa Jesu. Na ngikogwo undu ucio ndireka aria maramurwo wakuja hapa. Mahoya makwa makinyire Ngai, mahoya makwa makinyire Ngai, mahoya makwa makinyire Ngai. Nikio ndahoya makinyire, nikio ndahoya makinyire Ngai, nikio ndahoya makinyire Ngai, nikio ndahoya. Laini hivyo. Atukatiri majia ya tukatiri majia akwa makinyire Ngai, mahoya makwa makinyire Ngai, mahoya makwa makinyire. Nitafikia mpaka mwisho, ikia nitakuja mpaka mwisho. Nikio ndahoya makinyire Ngai, nataka nisikize na mnisikize kwa makini. Our today sermon was all about you. Ndĩrenda kũmũhe hinya wa gũthiaga magũrũ-inĩ ti ma mũndũ ma kĩgongona. Nataka niwapatie nguvu ya maombi that anytime you call to Jesus, he will be near for you to answer. Mwathani arogocwo ni arikoragwo hakuhĩ mũno nĩgetha acokie, na nĩ njũĩ Ngai nĩagũtũigua. Tarekei ndĩmwĩre magũrũ-inĩ magĩtũma mbĩrĩre hingũke. Ũmũthĩ ngĩmuoha gĩtambaya gĩkĩ ngwenda tũiguithanĩrie
ati maguru nimekuhinguka thiini wa ritwa ria Jesu. Ebu kuja tena kwa madhabahu getha hau hagia na raini nungaru wega oguo. Na ha nigucoka cokerio iticiga nona na thutha ya eheria raini yothe ya githiji, eheria raini yothe. Asa chukua moja, Maina chukua moja, wewe rudi enda na moja paka manna huku. Wewe mwingine achukue moja. Kana ukinegera ndeki ume Maina, mundu weke mwe. Kimwe tu kimwe, tigire kimwe. Nginya hau ni sawa. Ona kiu kingi ki hau. Mahoya makwa makinyire Ngai. Mahoya makwa makinyire Ngai. Mahoya makwa makinyire Ngai. Mwathani kunyita gweno ya kigongona nigetha ndimirathime na nigetha ndimiamurire utungata waku. Mwathani kirikaniro-ini kia ruri, Mwathani andu ni mamenyanaga tondu muthigari amenyagwo na kirauni giake. Ndikunyita itambaya ici ndareherwo cia Debora ni atongoria aya monete nimekwenda kuongerereka na mambo komandungata manyite nigetha ndiciirathime. Ndahoya umuthi ngicihoera irwetikira ndungata ici ari othe mekuoha itambaya ici. Mwathani ndakuhoya ihoya rimwe utume favor yaku na kirathimo giaku Ngai witu kionekane thiini wa ritwa ria Jesu. Ngurugama ndi kihoto-ini kia maandiko maku Jehova, wanjirire ndigaciarana na utoria wariithie Musa ukimwira ni ukamwe hinya augairia andu 70 ngohoera ndungata ici. Mundu wothe ukuha gitambaya giki muturire wake ucenjie. Ndugu yaku na Mariamu Mwathani yandikitwo nginya thiini wa ibuku ria John 12 ati ni gwakinyire hindi Mwathani gukiandikwo atiriri thogora uria watumire ukamutia ni maguta maria atungatite namo na njuire yake. Riu ndungata ici ri nicionete nduike munabii wao ona muthinjiri hario. Nikio gitumite mauge ni megwitikira kuingira thirito-ini ya aria marathie rugendo-ini na matigotigia na thutha. Nigukuiguithika maiguthikite na ngoro ciao na ndie ngimoha gitambaya giki tikia kumoha no ni gia kumohora. Giki ni gia kumahe hinya wa kuhoya. Giki ndina mekira kiri kiogo kana kia mithaiga no giki ndamanengera gia kuhoya Ngai uria utura. Giki ni gia kumahe hinya wa kumahe rutha. Giki ndina mekira kiri kiogo kana kia mithaiga no giki ndamanengera gia kuhoya Ngai uria utura. Giki ni gia kumahe hinya wa kumahe rutha. Mwathani ugathikiriria mangiakome thabari-ini mohe gitambaya giki mahoe Ngai witu kaigua. Ndanengerwo ni atongoria riu ndacinyita guo ngihoyaga uu uhoro uyu ni wa kugwatanio. I am going to graft them to this altar. Ati uhoro wa guciarithanio utumaga kindu gigaciarika gituike gikiega. Ngumaciarithania na roho uria wi thiini wakwa na kanju ino njikirite umuthi na maguta maria ndamurinwo namo nigetha igongona riritikirike kwenda-ini kwa Ngai Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Weka hapa itandasa hapa kwa haraka sana thiini wa ibuku ria Judges chapter 4 verse 4 maandiko marauga atiriri. Debora mutumia wa Lapidothu, Debora akoragwo mutumia wa Lapidothu niwe wari munabii, ari munabii na mutongoria thiini wa Israeli ihinda-ini riu, na ari mutongoria wa ihinda riu uria watongoragia. amenyerete guikaraga rungu rwa mukindu. Riu nikio ndamwira uguo nikio gituma thome uhoro wa Maritha and Mary nigetha umenye wega muno makiria kwi mundu wahagwo gitambaya giki akaga guthirwo ni mucang'ang'a giki wohwo. Tulia kwa Bwana, tulia na utulie, horera na wona hindi ya mathina yoka tondu gukwira ati gutikaga mathina ukarugamaga ukanyitana guoko na iguru ukuga Ngai onekane thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu Ngai witu ni aiguaga na ni ahingagia ngumuhoera favor yake tamba giki umuthi ni ngumuhe hinya uria ukoragwo nguo-ini, hinya uria ukoragwo nguo-ini, hinya wa kuthengera kigongona. Na tondu Ngai ni ahete hinya wa kuciarithia andu magatuika kigongona hata nyinyi mtafanyika siku ya leo thiini wa ritwa ria Jesu. Gwenda kugie na andu nao meguka marugame kando yao mwena uyu uka wajitu ni matroni wao ciarinde atongoria tuthiete uguo tuikurukite tuthiete agikorwo ina gitambaya kia Debora ingira mwena ucio ngira he mundu uria ukwenda unyiti omwe ngira mwena wake ngira mwena ucio ungi ndio uthie mwena ucio mundu uria ukuigwa niwe ukwenda kurugama hariwe etha mundu umwe na nigumuiguithia kaundu kamwe ke haha he kaundu Ngai arandeithirie ucio urakuha gitambaya umuthi ni ta murugamiriri uria ungikurugamirira uhiki. Mwathani arogocwo. Koguo menye wega muno makiria riria wona mbara ukamwiraga akuhoere
ria watungana na maundu marabatara kuhoerwo ukamwitaga thiini wa ritwa ria Jesu. We ikara hau, ikara ho, ikara hau. Ani wajuguna ni wejetereire wehere wetu gukorwo twina haha thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri mundu utari na mundu wa kumurugamirira mundu ucio gukurugamirira hau a Julius no na mundu wa kurugamirira gwenda riu wehukire mundu ucio munyitane moko nake murorane munyite moko meri kirikaniro kia mundu gwitwo Jonathan na Daudi kiahingirio ni tondu wa kuiguanira na kwirana. Uhakikisha kwamba na wona we waga mundu wa kunyita guoko riu umenye wega muno makirio ucokero thutha hanini. Amina. Kanitha ithuothe turugame. Mwathani wanjirire ni ngagia na uhoro wa kuohora na uhoro wa kurathima. Wanjirire ni ukekira hinya wa mahoya thiini wakwa hoyagire andu makauma nduma-ini magathio theri-ini waku. Wanjirire ni ngatuika arida wa gutongoragia andu aingi riu kigongona-ini giaku ngwenda gutongoragia ndungata ici na kirikaniro kia maguta na gia kanjo yaku Mwathani na kigongona giki ndenda kuga ati githatamba ya kiria ngumanengera muthi ni gigucenjia miturire yao naguo hinya waku Ngai ni ugutuika wa kuingira thiini wao. Muthi ni ngumaciarithia thiini wa kigongona giki matuike kigongona thiini wao ni makugia na roho wa mahoya marugamage makahoera bururi makarugama makahoera kanitha makarugama makahoera micii makarugama makahoera athuri makahoera ciana makahoera utonga na uria wothe makahoya ri Ngai ni ukamaigua. Ndekira neme-ini ciao mugambo wa mahoya, ndekira neme-ini ciao mugambo wa kuhotana. Ndamatua ndungata ciaku o ta Mariamu uria waikaraga maguru-ini maku. Aya ni ndametiria roho wa mahoya thiini wao, aya ni ndametiria roho wa Ngai thiini wao, aya ni ndamekira ruri wate muthenya wa umuthi ni megutuika thiini wa kigongona giki. Tondu nio maciaraga uria wothe makahoya ugaciarika na tondu nio marathimaga kiria giothe makuaga gituikaga ihu. Ndamekira ihu ria mahoya, mahoya ma bururi, mahoya ma kanitha, mahoya ma micii, mahoya ma athuri, mahoya ma ciana, mahoya ma gutonga thiini wa tunua twao na kiria giothe makohorithia Mwathani ukaigua. O ta Debora wa maandiko uria wari munabii wahoyagira bururi wahoyagira atongoria eguo ngutua andu aya tugitambaya kiria ngumekira Mwathani kimaigue kimetikire magie na hinya wa Ngai kwenda-ini kwa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani gitambaya giki thii na mbere kuhoera mundu ucio unyitite Mwathani gitambaya giki ngwenda gugitheria na gukiamura na maguta maya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngwenda gukiamura na gugitheria na maguta maya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gitambaya giki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani ndarugama mbere ya kigongona giaku ni tondu ngwenda gukirathima thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani rathima itambaya ici hinya wa mahoya uingire hariguo. Itambaya ici mangikeoha makihoya Ngai ukaigua mangigakorwo makingata Ngai ngoma itagwo murimu, ngoma itagwo bara, ngoma itagwo gwiconoko mangikamingata Mwathani Ngai wa kigongona ukaigua ihiko ciao ikarugama. Aria mena ihiko irugame na igie thayu, aria matari ihiko umahena gitambaya giki, ria nao mena ciana Ngai witu marathime gitambaya giki ngagitua kia kigongona thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai we wanjitire, Ngai we wandathimire thiini wa ritwa ria Jesu. In the mighty name of Jesus. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwathani uguo niguo toiga Ngai we watohirie utungata uyu itambaya ici irohingura njira Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu irotuma tungigoka maguru-ini maku Mwathani we wi giti-ini giaku kia unene Ngai ugatoigua Mwathani ukaigua atumia aya thiini wa ritwa ria Jesu
itambaya ici rohingũra njĩra ciao. Arĩa marutaga mawĩra Mwathani ndagũthaitha mawĩra mahingũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marutaga biacara ciao irohingũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twacitheria na thakame ya Jesũ, Ngai wa kĩgongona. Twacitheria na thakame yaku Mwathani, irogĩa na hinya wa mahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ marohingũka Mwathani, mangĩgacioha ndagũthaitha Roho waku Mũtheru araikaku ndagũthaitha magaikũrũka nĩguo ndakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani we nĩwe waceragĩra Mariamu ndagũthaitha ũgĩcerera Elizabethi, ndakũhoya Ngai wa matu-inĩ itambaya ici Mwathani irohingũraga igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani ũrĩa ũgakĩoha akĩenda ũmũhotanĩre mbara, Mwathani ũkahotana ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We nĩwe mwĩhoko wa arĩa atheru, we nĩwe mwĩhoko witũ Ngai, we watwĩrire Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hinya waku Ngai witũ ũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ, we ndũgatũtiga, ũguo nĩguo twagaithia kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Atumia arĩa mekwamũkĩra itambaya maroamũkĩra hinya waku, maroamũkĩra rũri rwa mũtharaba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, maroamũkĩra rũri rwa thakame. Aya matigatorio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, matigatorio nĩ hinya wa ndaimono, matigatorio nĩ caitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Igũrũ rĩaku rĩrohingũka, igũrũ rĩaku rĩrohingũka, ũguo nĩguo ndakũhoya. Hingũra igũrũ rĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wa kĩrĩkanĩro ũmũthĩ ndagũthaitha ũrokorwo wĩ kĩambĩrĩria kĩerũ, ũrothondeka kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mĩtũrĩre yao, kĩa maũndũ mao marocenjio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũromathakaria Mwathani, ũromahumba riiri waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩguo twakũhoya Mwathani, ũtũigue na ũtũhingĩrie in the name of Jesus. Thank you. Amina. Horo guaraina. Efurania to mireita leo merie todo autugata kya era dipo como de Lucia Guadani yai irone dano tu viena olenina cueñia na guadeca de foránea to mireita yo vererie todo así toaria Jehová como de Lucia Guadani yai irone dano tu viena olenina cueñia na guadeca igualillo de metugo ya o dibuga y ya tu viana y de tu vinaria tener como de Lucia Guadani y le dano tu viena olerina cueñia na guadeca. Oguo nĩguo Ngai witũ twahoya. Ndungata ici Mwathani ndamatuorota ndebora. Ũhoro wa wathĩki ũroingĩra ngoro-inĩ ciao, ũhoro wa mathaithana na mahoya maroingĩra thĩinĩ wao
tunua twaona tutue twa guthaithanaga tunua twaona tutue ta coro uria maregukayagira naguo Ngai ukaigua mangiga guthaitha ni bururi Ngai witu getekera kuigua mangiga guthaitha ni undu wa mecii Ngai ugetekera guthikiriria mangiga kuhoya ni tondu wa mawira Mwathani ugetekera guthikiriria ndakirugama muthenya wa umuthi ni tondu ni magagukaira ni undu wa ihiko ona magukaira ni undu wa ciana ria riothe magagukaira Ngai ukamategera gutu Ngai ukamategera gutu Ngai ukamategera gutu nigetha maiguage thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru ithuothe tuge amen. Mwathani arogocwo amina. Riu ni mathikiririe riu rekania moko nake ucoke thutha ikinya uguo nake ikinya uguo hagie njira haha hagie njira no turoranite no turoranite ndauga andu othe mahorere ni ngie ndiraria o mundu othe riu ambe arekio o mundu ambe aikarie nigetha kugie na njira hau gatagati-ini kau mundu ucio muriganitie nake ni gutoria toretie nikio na gitambaya kiu nawe ni gwenda Ngai witu akweke uguo andi wajuguna na mutungatiri haha nataka ushukwe vitamba muthie mukenengagira andu aya me haha ndukenengeranaga thio karutie thutha na ihenya Esther ndatigite we mwana maire tu mwethe ani ajia haha ni ani ajia haha renda Esther ajia thutha ajia haha thio keheanaga gitamba kigu gikinyito go mutumia akora akinyita ugikiaragiria coke onengere ndungata inyitire riu munengere inyitire ukiaririe tu ucoke munengere inyitire waririe gitamba kiu ucoke munengere nigetha enyitire ni aige haria me mwena witu ni aige haria me mwena witu ni aige na uthikiririe riu ni wejetereire wehere ishikatu nataka uishike kwa mkono wako wa kulia nengerwo coke ukinyitana guoko gwaku kworio ukioya iguru uguo uga Mwathani jetereire munengere ndumunengere ndu akinengerwo igiri unengerwo kimwe ni kuri mundu waga besi uko nayo sawa. Hebu chukua tu mkono wako kama umeangalia kwa madhabahu, angalia hapa mbele onyitete gitambara na guku mbele riu niangalia hivi turone na guku ithuothe riu ukiwa umeshika tu shika kwa mkono wako wa kulia uishikue juu guoko gwaku kworio ndira gukunengera kindu kia goro ni tangu eno riu rira ndemiharukagia ciari ndi wakwa kamenya umuthi ndi muthekabu uroka kurathima andu na yore harukagia gitambaya kiu Ngai agakwariria na akaraniria nawe oya guoko na iguru ga Mwathani ndagia mwihitwa nawe na gweno ya kigongona nguo ya guhumbira mutwe na ni ya gitambaya riria nguhoya Mwathani ukanjiguaga ruru ni ruri rwa witikio ria njitikitie thiini wa kigongona na uhoro wa Kristo Jesu ndakuhoya atiriri Mwathani turogia ndugu nawe toria wari ndugu na Mary na uria wari ndugu na Lazarus Mwathani gwakwa ndukanatire maundu-ini makwa ndukanatire muthi ndagia na kirikano nawe ati mwihitwo ndiroiga ni wa guturio thingu guturia ma na kihoto weherie kanua-ini gakwa uhoro wa mbara uhoro wa rumena uhoro wa gukanirira no ndathimire kanua ga kuhoyagira bururi kuhoyagira kanitha kuhoyagira mawira kuhoyagira kihiko kuhoyagira ciana ona kuhoyagira family yakwa Mwathani tuika mundeithia na muthenya wa umuthi ri ni ndetikira ati gitambaya giki ni kia mahoya ma kurathimana no tigia kuoha ti kuoha ndiohaga andu na mahoya no ni kumarathima ndi marathimaga Mwathani tuika mundeithia Mwathani tuika mundeithia Mwathani tuika mundeithia Mwathani tuika mundeithia Mwathani ni tondu wa mwihitwa na kirikaniro nikio gatumirwo kandua muthinjiri ngihita ngiuga ni nditungataga andu na ngitikira gwikirwo nguo icio thinjiri riu na ndungata ici ne metikira gutuika ndebora kigongona-ini giki mahoyagire bururi mahoyagire kanitha mahoyagire micii makahoeragira ciana na makahoera utonga wa biashara na uria wothe magekari no taihu makua ria mahoya ati kiria giothe makohorithia
megukuthi ni gikohoka na tondu ni magwatio ni andu angi nao matoretie aya gutiri ugacoka na thutha na gatigati-ini kao ri angikorwo kwi mbara ira maumite thutha ri ni iguthira muthenya wa umuthi angikorwo ni maumitwo ni maundu thutha mandira na mbari na maundu ma mihiriga umuthi mothe ni mekumeherera ngumekira matuike ruri rweru matuike ciumbe njeru na ruri rwaku rwa kigongona kwenda-ini kwa Ngai Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru twacokia ngatho gwenda riwe hugukire ucio your mentees your mentor ucio wi hau mwe nake nigetha akuohe na agikuoha kwarageria ciugo thiini wa ritwa ria Jesu. Uruetikirwo ni gitambaya kiu niokerira asa igerira asa itwota nyitirwo nenie mtekarire asa wekirwo kahagi mundu ucio Mwathani ndaciarithania roho wa ndungata ici na kigongona giaku muthini maciarika gutuika ndebora mutumia muhoi na munabii kigongona-ini ihoyo iria uheanaga cia intercessory ihoyo iria uheanaga cia kunyitirwo tungata Jehova nicio ndekira thiini wao nimi ciao ndaciikira nene cia mwaki mangikahoya Ngai uri iguru ni ukaigua ni uri mathikagiriria ukamaigua no gacokia mahoya ni ndamarathimira kigongona-ini ndamarathima ngimaciarithania thiini wa ritwa ria Jesu. I make them and declare them to become in the mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amina. Uguo niguo twahoya, uguo niguo twahoya. Sasa nataka wafanye hivi. Nataka sasa wapange laini hapa kwa madhabahu, wapange laini kama vile tunatokea kwa altar. Wale ambao ni wasimamizi wakuwe nyuma yao. Kwa hivyo wale ambao wameteuliwa leo wakuwe kwa madhabahu, wengine wakuwe nje. Sasa nataka wakuwe hivi laini hapa kwa madhabahu. Tuingie mpaka mwisho. Agikono waheo gitambaya utigene wakinya red carpet. Danyitirwo kia hinya twarire ndikonyitwo danyitirwo kia hinya Kanisa tuinuke wote. Debora wale ambao wameteuliwa na wako na vitambaa wakuje. Come and join. Kanitha-ini tikonyitwo ndanyitirwo kia hinya ate kanitha-ini tikonyitwo ndanyitirwo kia hinya twarire ndiendeire ndukerira ndigerira ndukerira asa ndukerira
Mwathani kigongona ini giki ndingihota ndi nyiki nikio ndaruga matandungata yaku Musa nigetha ndute igongona ria kwamura ndungata ici indeithie thiini wa mahoya aya ni gikundi kia mure gitagwo kia Debora maronyitirira kimuri kia mahoya ndume keheraga kanitha-ini mangigacemania kigongona-ini kuhoya utheri waku kamamurikagira mangigacemania makihoya iguru rikahinguka thiini wa miturire yao ndamakiria kimuri ndamarathima na Isaia 8 iria kugaga ati wega muno makiria utheri waku ni wokire ukingata nduma otoguo kimuri giaku giakanite umuthi Mwathani ni ndahoya uromamurikira urotuma kimuri gia tawa waku gituike gia kumamurikagira urotuika tawa makinya-ini mao urotuika tawa rurimi-ini rwao urotuika tawa riumagariro-ini riao amatikana kuhoe Mwathani ukaga kuigwa thiini wao ri ni manjagurite nduike munabii na mutumwo wa Kristo kumahoyagira na kumatongoragia na tone matite maguta maya kanju no ndekira Mwathani ro marathimaga noguo ndamoha itambaya Mwathani ro maiguaga kungikorwo kwi mundu rumitwo thutha ni ndwari ndameninira haha aiko kwi mundu rumitwo thutha ni thina ndauninira haha kiko kwi mutumia urariragio ni ciana ndanirira githina ucio haha aiko kwi mundu urariragio ni kihiko kiu ndagitiria thayo haha angiko kwi mundu urariragio ni biashara yo ndamiririkanira haha ndahoya tawa wa kimuri giaku umacangararire no makanire nacio ndathimi ciaku Mwathani nicio ngwenda kwaria tondu muthi ni matuika ni ngumarathima marothie makone marothie magathereme marothie makagacire nakio kirikaniro kia kiugo giaku na kigongona giaku Mwathani uromaiguaga matigacokana thutha naye uromahonokia hamwe na nyumba ciao no mahonokeria mawira maho riu marona wega na mone kimuri giaku thiini wa ritwa ria Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru amina ugai ameni Ngai witu aromurathima na mwike wega tondu guo niguo twahoya thiini wa ritwa ria Jesu tawa wanyu ndukanahore wa biashara miturire-ini yanyu mundu urariragio ni ciana ri kanyita nda yaku Mwathani nda cia andu aya ni iciarite nda cia atumia iciaraga ciana na gikeno kia mutumia riria kuona mwana wake agithie wega ndahoya nda-ini ici kiria kiumire ho ni kirathimo maroragire ciana ciao urotuma Mwathani kuma ndagika ino nginya aria marabatara ciana umahingurire utheri waku umahe kirathimo gia ciana marugamite kigongona-ini giki Mwathani ni ndamahoera urotuika wa kumamurikira thiini wa ritwa ria Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ni murikiirwo nie ni murikiirwo ni murikiirwo nie ni murikiirwo abwe no moke thutha wakwa tugurwo mbica ni murikiirwo amina wibange ikahora ni muthenya wanyu gutire ihenya wibange no tiga hari uri ni uronwo ni mbica no rorete kigongona na nie nyite muthigi uro mutongoragia na maundu manyu marwagira thiini wa ritwa ria Jesu amina. May God bless you. Muthie muone uhotani wa Ngai na kirathimo kia Jehova. May God bless you. Ni murikiirwo nie ni murikiirwo gamagegania Jesu akimurika ni murikiirwo nie ni murikiirwo cianeneha
magegania Yesu ndarugama mbere ya giti giaku ni tondu watumia aya wahe adefora aria mendete na magatia Ngai igongona riu riarutika ni thiini wa roho waku mutheru na ni mona ari wega marirugamiria igongona kuga kigongona giki mwathani no tungata wao ndukahuka ni ugutura mamenyereire mwaki ndahoya wakane na wakane thiini wao ndahoya mwaki na kimuri giaku giture kimamurikiire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru Ngai aromurathima na mwikire wega kuja yes tutaingia hapo tutaingia goja ndamenya kwina andu mena matega nitarudi hapo niguka ho ukanguhoere one my namesake mwathani arogocwo na githe mundu ndakirathimagwo ni ithe na akarathimwo ni mama wao ithe tonjariria mwanake undi murathime thio tuwe kimuri gia mucie witu na tondu Ngai akimuririkanite agagithoma tutugire ciana citu ni igakinya kuria ithuĩ tutakinyire na nĩ igathiĩ kuria tutathiĩte na tondu cio nĩ ikagia madigrii maria tutageire na nĩ igetĩkĩrĩka bũrũri mbere ya bũrũri na mbere ya thamaki na atongoria nĩ kwenda kwaria ciugo igũrũ rĩgiĩ mwanake ũyũ na ngwaria ndĩ mũthĩnjĩri na njarie ndĩ ithe na no ngũcoka njarie ndĩ mamawe nigetha kuria ndanatoria atorie makiria na kuo kuria ndahingĩrĩirio wenda kana hingĩrĩrio arogia kibali mbere ya thamaki na mbere ya bũrũri mabũrũri maromũhingũkĩra naguo tungata wa Ngai ũrotuĩka wa kũmũingĩhĩra na tondu Ngai witũ nĩ atũririkanĩtie agathoma aria othe me thutha wake othe gũtirĩ ũtakarĩkia na gũtirĩ ũtakagĩa degree na gũtirĩ ũtagathoma na atuĩke Ngai nĩ akĩmũririkanĩtie akagĩa na ũgĩ wĩ igũrũ maũndũ marĩa eciragia wona akirĩte haha ndĩrĩ kũrĩ andũ meciragia na mabuku niĩ ndĩciragia na mũthĩgi na keciragia na mabuku ũngĩmũnengera macini ciothe irabatara ũndũ na Ngai nĩ akĩmũhete o kibali handu agetĩkĩrĩka nĩgetha umagare kinya ikinya rĩngĩ nĩgetha kũrĩa kumagara thia karute wĩra thĩnjĩri harĩa marĩ nataka wakuje wanisaidie kwa haraka sana. I just want you to kneel here hapo tu ukiwa umeshika hiyo uishike tu kwa mkono wako alafu unishike naomba na tukasimame wote akatoa adhima wangu itu kai wala kimaka ginya dara adhima mwana wako thiti adhima kama mwana wako wewe tagotanie na nyumba-inĩ itu nĩonekete ũtheri na turenda ũtheri ũthie na mbere mwathani ikube Ngai ciugo ciaku ciarĩ ciama ati Nazarethi no kume kĩndũ na nĩ kĩndũ kĩega kumbe nĩ woĩ ihingo cia Nazarethi nĩ ikahingũrĩra mũhonokia ciarwo ona ngoro kuoneka atarĩ itũra rĩrĩa inini na rĩtarĩ kĩene rĩ kumbe nĩ woĩ kũu nĩkuo ngumu ĩkagĩa ya andũ arĩa magakorwo makiuga atĩ mwathani mũhonokia ciarĩirwo Nazarethi ogwo no taguo nyũmba-inĩ itu nyũmba itu mwathani kuonekete ũtheri wa gĩthomo na wa njata ya mũndũ ũgũcangararĩrwo nĩ mũtũrĩre na nĩ aretha njĩra ya riumĩrĩra thĩinĩ wa ũhoro wa mũtũrĩre na gĩthomo gĩa kĩmũthingi wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ihingo iria cianarũgama cia mbarĩ cia ndĩra cia kuma gwitũ ona rĩtwa rĩrĩa etĩtwo ikauga tutikanatuĩke na tutikanatuĩkanie angĩkorwo nĩ ndatoririe onake nĩ egũtoria kũrĩa guothe kũhingagĩrĩrio gũkerwo atĩ andũ a fulani matingĩingĩra we gũtirĩ mũrango ũkamũhingĩra nĩ arĩingĩraga na atonya kuo akagĩa na kibali ndamuhoera favor ndamuhoera gwĩtĩkĩrĩka ndamuhoera kĩrathimo nũgamĩte haha ndamwakĩra rũthingo rwakuga kũrĩa guothe egũthiĩ makinya-inĩ make he will not die young but he will become whatever God you ordained him to become. The destiny is greater ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake he will become ũrĩa andũ aingĩ matangĩatuire thĩinĩ wake rĩ arothi agetĩkĩrĩke arwetĩkĩrĩka bũrũri-inĩ arwetĩkĩrĩka kũrĩ ũtongoria arwetĩkĩrĩka kũrĩ ũnene arothi agĩe na kibali ona agĩe na favor
arwetikirika nja wa bururi aroimagara ndamutwa international umuthi uyu ri reke ahoya gwokirira ni andu aria marenda kumenya ugi ndamutwa ibuku ria ugi na thiini wake angigaikara thi aheo assignment mwathani ukamuheaga ugi wa kuhota kumika o ndina mutwara na githomo ndamutwara na favor o ndina mutwara na mbari ndamutwara na ngai o ndina mutwara na ritwa riria titwo no ndamutwara na kigongona kimutongoria na kimuingirie na muthenya wa umuthi ri ni kuonekete ari wega arugame kigongona-ini giki arute igongona ehandire igongona a seed of greatness thiini wake mwathani uria utwikite mentor wake uria urugamite ithenya-ini ngai akona ni kwagiriire tondu mirango engiri ndihinguragwo ni githomo ihinguragwo ni kibali ihinguragwo ni gwitikirika riu ndirakimwira atiriri kuria guothe agathie ni agetikirika ni anene na ni agetikirika ni utongoria ni agetikirika mwathani na kuria ungienda gakinya ri ndanenehia njata yake irocangarara mwathani ithe ndugire kwi njata imwe ikaneneha kuri iria ingi ciakanage na ikaingata nduma gukonekaga kuri utheri nikio twaruthiriria iguru ri ria kwi nduma mwathani ni kuri njata tuonaga iri nene na tukona igiakana o ta uria tuonaga tungi tunini mwathani ino ndamitua nene icangarare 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 yakane yogie na utheri na nehe makiria na tondu mwathani nirio ritwa riria ndwitwo na mundu ni arathimagwo ni muciari ni ndarathima ritwa riri Mwangi ndauga riro rathimika ndamuciarira ndamurathimira kigongona-ini kuma ndagika ino nginyagia kuneneha gwake o nginyagia gukagia family o nginya gugatonga o nginya gugatwikania na gugatwika mutongoria thiini wake ndamutua kimuri kia mucia gwitu thiini wa ritwa ria Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na koguo kukuria ndamuigirira ni kuria kwiraga mundu kuma ndagika ino tongoragio ni Ngai ndamuigira guoko kwa gutongoragio ni Ngai aumagari akone na akagie na kuma ndagika ino mwathani riu ni ndamwamura ni ndamutuma ni ndamuikirekereria ndakanage wira na kuria kumagara athie kuruta wira onage umithio atonge netikirwo ni indo tongorio ni Ngai na favor ya Ngai iroga iguru riaku in the mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Ngai akurathime amen. Muhurira iruhiri wega ningakwira ndahoyaga niki tio muthi no ningakwira hindu wengi thiini wa ritwa ria Jesu nimesema kwanza utulie. I'll tell you, I'll command you. Mwathani arogocwo ciamani ni ngwirire uhoere grace tondu muthenya uria ndi ni uria wa hienya ihenya, but I cannot ignore that today ngumuhe uira uria uri wama ndiramwirire mugunda uyu wi haha na ngwario gwe tondu Ngai wakwa ni anjiguaga na no anjathire mundu ro mwe tu mugunda uyu wi haha tu itu no mwene ni aretikiria gutwenderia ndirathi process ni akwa bakuruta mbeca ngiruta ogiri 800 iria ndarutire nigetha kugia na succession na ndikuga ni ndigitie kindu milioni 5.2 na Ngai wakwa ni mutongu na riria njirigite kumuhoya ni ndamwirire muhe mbeca cia project tondu tugira tukwanjiria kuiga gitina kinini kana kigina kinini na thiini wanyu mukiguithika muthenya wa mbere ni ndirikanaga mwahire ciringi 300 ma kindu na ni muhotete kuhe 500 iria ngumwira ciari cia project na ndirio na ndururu tondu ni riu thina wakwa ni ucio ingiona kaundu karenda gwikwo ni konjikaga niho ndathire ngigua ni tukwenda kugia na njukua nie na muhuko wakwa na andu aigana ona ndanyitire uguo tukiaraniria turahota kuriha 3.8 njukua iria guka thi ucio ti Ngai. Ngwiraga Alex ruci ngamwira riu thina uria ndinaguo no wakuriha igoti ona ndirenda kuria mirigo ikinyite ha tondu ndiramenyira haria hatumaga Beatrice anjire oi murigo wakwa wi poti oi hoera Ngai nyone mbeca cia gukiria riu ni hindi ndirakinya hau ha clearing nie ngirite oki no ni njui Ngai wakwa ni akuonekana na also ni njetereire report ya Monday no ya igoti uria riu raugire nigetha njike change of this title itwike riu ya kanitha ya mugunda uyu koguo ni kuga mweri wa kenda maundu maria membere ya Mwangi Zakayo ni maya murigo wenjera ugiuka nirabatara rori cia gukua macini na mirigo eyo. Number 3 nirabatara kuriha igoti nirabatara kuriha mugunda maundu macio mothe na hindi iyo ni agucoka rehe screen iria nene witikio-ini tondu we maguru-ini ma Kristo na heumaga umithio na ni agucoka rehe hema teria twari nayo Ndumberi
nene ithako uguo na ndige goka atia kanitha uyu uri koragwo hana guthakara na Ngai akiri mwega riu ndire bia mwira wega muno moni support tuone kana nĩ tũgũcokanĩria mbeca cigana ona andũ acio manjĩtarĩ ona ngĩmeraga manjĩtĩkĩrie kana manjĩterere rĩ no nyone kĩndũ ingĩmera ngĩmũhoya ngĩmwĩra niĩ ndiĩkaga harambĩ no nĩ tũgĩaga na itega rĩa kũigua mũndũ kwĩyendera ngiuga inyuothe mũrĩ ageni a gĩtĩo o mũndũ wothe arĩa mainũkire nĩo maraiguire ti ageni no arĩa megũkũ nĩ ageni na arĩa me online nĩ ageni ikai tũtangĩgĩa na ndagĩka 10 tu tũrĩe kĩathĩ tũinũke rĩu ũcoke mũhuko waku ĩre Ngai nĩ kwenda gũtuĩka mũgeni nyũmba-inĩ ĩno angĩkorwo na ngiri ciaku 500 angĩkorwo na ngiri ciaku 200 na ngondo ũkwenda kwanĩrĩrwo ũnjĩre no usitangaze andũ mendaga gũkanjĩra wega mũno makĩria ngũkũhe mbeca cigana ona na ndũkauge nĩ niĩ tondũ naguo kanitha-inĩ ndarĩkirie kũmenya kũrĩa andũ mokaga gũkũ mahana mĩigua maikaraga gũkũ ũguo na mauga amen tũkiuga maigua wauga atĩ nĩ ngiri 100 agakuohia harĩa nja Ngai kaĩ wagĩkĩgiria atĩa Ngai ngiri 100 kwa Ngai na ndoĩ kũrĩa mũrutanĩte na Ngai mwathani arogocwo gũkũ nĩ kũrĩa andũ mahunjagĩria arĩa angĩ mũtigatue ndieragwo nĩ menyaga maumanĩtie nao agakwĩra atĩ Ngai nĩ ngwendaga gũkwarĩria Ngai nyonire waheana ngiri 100 Ngai twatigire kũrutaga kaĩ wakĩgire mwathani arogocwo na arĩa nao moĩ ũhoro wa Ngai mathiagwo na mbere na gũtherema na kũgacĩra rĩu rĩ ndigũkĩenda gũkĩforce na ndikwenda kũhana tarĩ begging no nĩ ngwenda kwĩhoya mũndũ ũngĩigua atĩ na kĩndũ angĩhe rĩ twĩkĩrĩrwo namba harĩa namba twĩkĩrĩrwo haha nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega ndarĩkia ũguo no gĩathĩ tũkũrĩa tũinũke tondũ rũciũ tene ndĩna mũcemanio headquarter hamwe na athĩnjĩri na atongoria gũkũ na atongoria a kũrĩa headquarter. Thank you. Nĩ atongoria othe agũkũ nĩ othe kana nĩ ciarĩ na ciama na ciarĩ. Thank you. Okay, acio nĩo twĩ nao. Mwathani kanisa ritanjengwa na kinana mundu wenda na murathima kona kindu na nwende tuheane kwa Ngai mundu ngigwa no aheane ngiri ciake 150 kuri uga ati undu ucio ndukekeka ati ndauga ati kuri mundu ungehe milioni kwi mundu ungehe 500 kwi mundu ungehe 200 kwi mundu ungehe 100 ukairwo munjire kiri onoke kana ngenere one tho ati atire harambe na gutire mundu wokire mundu wina kindu rahe uka ugamatu ukirugamio haha ukawe urakimieheria online ni kimundu watu na nginya kwa online kuna sasa yakuri hakia fafahe haya kanitha mugima no mutigo kundu ukamirira Ngai tutigane na uhoro ucio ungi ndori atiriri Nancy wekiria wina kio gutiri ona gukuhe ngiri 2 ngiri 3 ndiri kuri mundu ugire wanjiria milioni na tutire araraini hau amwe no mare amwe no cia gatagati are haha ni gatha nyonage getha ngamenya umuthi ndira kwamba kumenya nginya ni ara hau raini we wanjitie ruo ndorete uguo. Father, in the mighty name of Jesus, we ukera inine we ni ukunjira thini wa ritwa ria Jesu mundu kwenda kuhe kindu ndanjĩrĩria kweyũka ũkoguo ko rĩngĩ kinya ũikare oro hau. Hii inakuanga ni siri ya mtu na Mungu. Kanitha ũtũgĩaka kanitha ũtũgĩaka na makĩheana ũmũthĩ nĩ monete wega na ũtugi wa Ngai
kungĩgĩa andũ mangĩhe kĩndũ ũke ũnjĩre.
kubora todo nekinyete hadeka otonewe wewa nariokia kuo no kahonia riarwaru wewa kugocho gekeno gedeode oroya kumore yugetene kubora todo nekinyete hadeka otonewe wewa nariokia kuo no kahonia riarwaru wewa kugocho gekeno gedeode goro yakwa yugetene kubora todo nekinyete hadeka otonewe wewa nariokia kuo no kahonia riarwaru Yesu wakugasho wewa kugocho gekeno gedeode kono yakwa yugetene kubora todo nekinyete hadeka otonewe wewa nariokia kuo no kahonia riarwaru Yesu wakugasho wewa kugocho gekeno gedeode itana cielo wendo athamakaga Yesu wanada cielo gekoro gethamaka wanada iroka Yesu gatigo gethamaka bona moki Yesu itana cielo Yesu wanada cielo Yesu wanada iroka gatigo gethamaka bona moki Bokano kadarima itana cielo wendo athamakaga Yesu wanada cielo Yesu wanada iroka gatigo gethamaka bona moki Yesu
Simame wote tuombe huyu uponyaji. Mwathani wanjĩrire nĩngahora mũndũ mũrwaru akahona. Nĩngaigĩrĩra mũndũ guoko igũrũ rĩa mũtwe wake ngome mĩrimũ yothe na maroho mothe ndĩmaingate. Ndarũgama kĩhoto-inĩ gĩkĩ nĩgetha ndungata ĩno Mwathani ũmĩhonie. Ndagĩtarĩ no ciuge ona no ciarie, no nĩ tondũ nĩakinya kĩgongona-inĩ magũrũ-inĩ maku Kristo nĩ kũrĩ ũhonio. Nĩ ndamwarĩria kũhona, nĩ ndaruma mĩrimũ yothe ĩrĩa ndagĩtarĩ igwetete, na kuma ndagĩka ĩno ahone, amũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩũkone wega. God bless you. Mwathani ndarugama ithenya-inĩ rĩa gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndungata ĩyo harĩa yananyitĩrĩrwo tungata-inĩ rĩu nĩ ihinda rĩaku Ngai wonekane,
umuhoneria mutumia wake. Uguo niguo ndahoya. Nake mutumia ucio haria gukorwa ari thibitari hinya waku uronekana thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndatumohonio. Amina. Amen. Kulikuwa na watu ambao walikuwa na bahasha, walikuwa wanataka kutoa kuja kwa haraka sana tumalize hiyo maneno. Sasa hiyo kabla tuambiwe tumeona nini, kabla tutangaziwe tunaona nini. You are there. Kuna kitu ulikuwa unataka kuja kutoa, just come. Mwathani ondo igongona ya kugai no horaga no kohorera ndungate no gwenda kumihorera indo ciake ciothe iria inyitetwo migwate utonga wake no coka moko-ini make wana murathima na indo nyingi ndukareka ikahurunjuka. God of restoration, that is what I call you, my Father. You are the Lord who restore back kira giothe kiarĩirwo nĩ memenyi, kira giothe kĩorĩire moko-inĩ maitũ tũtunyĩtwo tũkagithio kĩhoto. Mwathani ũromũrathima na rĩu kuma ndagĩka ĩno nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ na kanjũ ĩno njĩkĩrĩte ndanyita mũtũrĩre wake na maũndũ make mothe matuĩke ma kũhingũka, nakĩo kĩrathimo gĩaku Jehova kĩrotuĩka igai harĩwe. Wanjĩrire nĩ ngarathimaga andũ maumĩte mabũrũri na mabũrũri ũkamonia wega na ũkamarathima. Ndungata ĩno ndathimĩrayo ũmĩkinyanĩrie wega na utugi no coke Mwathani umuonie maundu ma kirathimo thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndiokone wega. I bless you. Ndiokone wega kirathimo kia Ngai rero haha thiini wa ritwa ria Yesu. Now ni wangapi wanajua ya kwamba I have a son here? Huyu ni my son. Ai, kwani wewe iko wapi saa? Usisahau tena. Oh God. Ndukana tigarege niguo. No muthi thutha wake guthie na mbone hinya ora twari naguo wa Githurai twamukora twa atigire njohi no ngore wanyua no watigire horo cio no githira na Ngai agikuhonokia kwa Jesu ni kwega maundu makuru ni manjitie kwagira hurira Ngai witu ruhiru wega agirongi njuke ndimuhoere we hujanielewa andehero ngi ndimuhoere atige njohi na honoke. Wewe hujanielewa wewe. Nikamuombea Bwana akamsaidia. Sasa akaniletea rafiki akatumwa hapa ameniletea. Niliombea huyu. Tulikuwa Githurai nikamuombea. Akakuja hapa nikamuombea. Na ona gatata angehota ngemuteithia na wewe ndenda guguteithia. Tuiguthanirie. I will become your father na wewe witikire gukaga githomo-ini niguo. Gwitagwo atia? Yeah? Atike? Kimondo. Haya. Mundu ni kimondo. Oversign Q Master Rabbi. Nabari yako clear oversign. Q Master Jehovah. Sign over Q Jehovah. Master Rabbi. Okay Rabbi. Aha. Niguo gwika. Amina. Okay Master. Okay Rabbi. Okay sign Master. Okahaha. Okaha kimondo tulia maru haha. Haha iguru, haha iguru, hau iguru haha. Tulia haha iguru. Nathi kura ihu nanie. Kara hakuhe nanie makombe ikara haha aikara haha mundu wa Ngai ikara haha urahereria aria ange nguri nikiwe athĩnjĩri nĩ moke nikio tarenda ndindĩke we wewe ikare hau Mwathani wendo munene uria wakwĩrĩire kanitha niguo watumire uthie mutharabaini nigetha mehia maitu makeherio. Ni uri wendo Ngai, wendo waku ni wa kuhonokia aria othe mari mehia-ini matikanakwire mehia-ini. Ndarugama na wendo munene Kristo wa kunyita ndungata ĩno mwanake witagwo Kimondo na ngurugama na kuhoya atiriri Mwathani we Ngai wiguaga, we Ngai uthikagiriria, we Ngai uhonokanagia, honokia mwanake uyu murute kuma gwi kioho kia njohi no ukorwo ni andira na mbari na mihiriga ona no ukorwo thiini wake angiaga kunyua ri mwiri wake wanjagiria kuriact no riu ni ndakira ndarugama haha ndamuingiria quarantine-ini yaku gakuma ndagika ino roho wa njohi ndukumukora ringi, roho wa kunyua ndukumukora ringi. Ndakura miri yake yothe kuma gwa shaitani
kuria maundu mandira kana mambari merugamagia kana makehanda ugamite kigongona-ini giki ndungata ino nĩngwenda kũmĩrathima ngwenda kũhoya atĩrĩrĩ Mwathani na ũndũ wa hinya waku na ũhoti waku wĩtĩkĩre tu kũmũririkana wĩtĩkĩre tu kũmũkũra mehia maitũ Mwathani rĩ wamatwarire Kalvari namo mehia make rĩ marĩa angĩkorwo akĩrĩhio marĩtwa rĩrĩa etĩtwo mbarĩ yao ndĩra cia kwao magongona ma kwao marĩa maragia ma njohi nĩngwenda kũmũkũra na njarie njuge atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa thakame nĩ ũndũ wa kĩgongona na nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai ũmũthĩ ũyũ nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ ũhoro rĩngĩ wa njohi thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ndauga nĩ egũtũra mũno rĩu ndekĩra kanua gake mũcamo wa kũmena njohi angĩkaigua njohi ĩkĩnunga akamĩthũra angĩkaigua ĩkĩingĩra kanua akamĩraraka akaigua nĩ akũmĩtahĩka thĩinĩ wake ndamũhe thayũ ndamũhe kũnyotoka na nĩ kwa Jesũ kũrĩa angĩnyotoka rĩtwa rĩa Ngai mũthĩ nĩ ndatetera muoyo wake mũrata we okire ngĩmũhoera akĩhonoka na agĩtiga njohi andehera ũyũ onake arocenjia ndahoya nduĩke ithe ndĩmũkiragĩria mahuho mothe marĩa mamumĩte thutha reke rĩu acenjie reke rĩu agarũrũke nĩ ndamũhoera Ngai wakwa njũĩ nĩ ũkũmũteithia na nĩ ũkũmũhonokia nayo ngoma ĩno nĩ ndamĩingata rĩtwa rĩake nĩ ndarĩkũra rĩu ndauga atĩrĩrĩ angĩkorwo rĩtwa kĩmondo rĩathĩrĩirio gũtũra rĩrĩcete rĩna njohi na kũnyua na rũrebi rĩu nĩ ndarĩeheria ndauga nĩ egũtũra muoyo arahaga mawĩko ma Ngai ndaigĩra guoko gwakwa igũrũ rĩake kuga magongona mothe ma nduma magongona mothe ma ndĩra ma mbarĩ na ma mĩhĩrĩga kuma kĩhumo gĩa kũrĩa ciarĩtwo mothe nĩ ndamaunanga macoki mothe ũmeherie rĩu kuma ndagĩka ĩno Ngai arothia na thayũ akone wega na akone kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya ndacokia ngatho cokeria thutha wakwa uga Mwathani Jesũ ndoka mbere yaku niĩ ndĩ mwĩhia no kũgerera kĩgongona gĩkĩ kũgerera kĩgongona gĩkĩ muthenya wa ũmũthĩ nĩ ndatua matua ma kũhonoka nĩ ndatua matua ma gwĩkumbũra Jesũ nĩ Mwathani honokia muoyo wakwa honokia mũtũrĩre wakwa na kuma muthenya wa ũmũthĩ ũhotithie kũmena shaitani na kũmena njohi na magongona mothe ma njohi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũguo nĩguo ndakũhoera ũrĩa umbũraga na kanua na agetĩkia nake Ngai nĩ amũhonokagia thiĩ ũkone wega na ũkarathimwo nĩ Jehova amina. God bless you. Ngai akũrathime na wĩke wega yo hai mũke mũnjĩra mũrĩ inyuothe sina kazi hiyo ya watu wengi kujeni hawa ni wanani waliongea na nani na mtoto wako niambie how are you ulipotelea wapi wewe yes niambie okay na kuombea Mungu unajua Mungu wangu ni ushindi. Father, in the mighty name of Jesus, I commit your son to your able hand, knowing and believing that the destiny is greater. Kila gĩothe wĩkĩrĩte thĩinĩ wake nĩ gĩgatuĩka na nĩ gĩgakinyanĩra. Nĩ ndamũrathima Mwathani the journey ya graduate Ngai ũrokorwo hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũkone wega amina. You are going back to school. Si tulisema ya kwamba utaenda na utasoma na utakuwa number 1. Mwathani nĩ tondũ wa ciana ici cia ndungata ĩno nĩ aciruta gũciũka kĩgongona na magongona rĩu nĩ ngwenda kũmũrathimĩra mwana ũyũ agĩcoka cukuru gĩthomo kĩroingĩra thĩinĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. As I commit these children to your able hand, my Father, I believe and I trust that God nĩ ũkũmahe ũgĩ na ũmenyo wa maandĩko ma gĩthomo marĩa mothe marĩandĩka na magathomithio nĩ marĩthomaga na makohĩga na grade ciao ikorwo njega kũrĩa aciari matakinyire o nĩ magakinya kĩrĩa aciari matatuĩkire o nĩ megũtuĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona rĩrĩ Mwathani rĩa kwarĩrĩria ciana o ta ũrĩa ndungata ĩno yoka ĩrũgamĩte kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arorathima. Mwathani ndarugama na mũciari ũyũ nĩ tondũ wa mwana wake agĩthiĩ gwĩka kĩgerio concentration ya gĩthomo ona ũhoro wa kũhetũka nĩguo ndahoya harĩ we. Igongona rĩrĩ Mwathani Ngai wake gongona rĩrotuĩka tu nĩrĩo rĩgũtuĩka ũgĩ he mwana ũcio nĩgetha Ngai wake gona angĩkahetũka nĩ tũgacanjamũka na tũcokie ngatho kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kujeni munisalimie mkwaje. Niambieni weka mkono wako hapa. Mwathani nĩ tondũ wa ciana ici nĩ cionetio na ikarutwo nĩ aciari
itanacoka githomo-ini ni ndarutanire ngiuga mundu wothe wina mwana atanacoka githomo ni wega amurutira igongona. Muciari uyu aronire ari wega na aranengera ciana ciake igongona ciuke ciirugamirie as they receive back to school. Mwathani ndahoya for wisdom and for knowledge, kuhiga kwa mathomo kirathi-ini maiguage, na Mwathani destiny ciao igatuika na igakinyanira kwenda-ini kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uguo niguo ndahoya. Amina. God bless you. Ukwenda atia? Ona wanjitie gwaka hau ni hega. Mwathani mwaka uyu ni urike thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thio gake na ndukage mbia. Ukai mundu wina igongona oke ndingihota gwika mundu umwe please. Ndiguagira itha rimwe. Ukwenda atia? Ni undu wa gitambaya atumia aria mauma na magetha ukai na indo iria mauma nacio ukai. Tony wa keyboard na mwanake wa Ndarama na Wanjiko wa Mureke. Mundu mana igongona giathi giki nikihumburie. Amina. Nataka tu unipatie tu mkono. Simama hapo tu juu. Mwathani ni tondu wa ndungata ici igongona rori rwetikirika marugama gatakati-ini ga kigongona giki na kiria giatuma marugame ni gucokia ngatho ni tondu wa makiria ikiro ria kumaingiria thiini wa uhoro wa gutuika ndebora, na tondu ni maigua kiugo kiria ndamahoera ni kia mwanya na ni gia kirathimo. Riu mauga ni mekwinyitania na kigongona na njira ya kuheana iheo ciao. Marathime na utume mone thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru murotonga muthereme na mugacire. Wekelea tu hapo na Ngai akurathime. Anthony Mwathani twetikaniria na ndungata ino we witagwo kuhonania na ukanjaga thibitari ciothe na mariboti mothe ma ndagitari matwandikagira magatuhe mirimu ingi nginya tukamaka tukarigwo kana ihonagwo. No we ni wohonanagia. Honia ndungata iyo kuma ndagika ino Mwathani tondu wa ithenya rio warugama haha ni ndahoya marua macio makanjike kugia na uhonio na kirathimo kia Ngai. Ni ndandikire thakame ya Jesu iromuhonia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thio kone wega. Amina. Simameni. Thakame witũ igũrũ ithe witũ rĩ igũrũ Amen.
Ti-itherũ Mwathani ithe witũ we wĩ mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega, ona ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe ona kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene ona gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩega matũgĩkũgoca hingo ciothe tũkiugaga atĩ wĩ mũtheru Mwathani we Ngai mũnene wa ita. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ, we Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩ kũihũrĩte ũnene waku ũrogocwo we mũnene wĩ igũrũ mũno. Ithuothe tuge ameni. Tũtingĩeta nĩ gũkuhĩrĩria metha yaku we Mwathani wĩihũrĩtwo nĩ tha, tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro-inĩ wa metha yaku, no ĩndĩ we Mwathani witũ we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani wĩihũrĩtwo nĩ wega tũrĩa mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, ona ningĩ tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩrĩa ĩhĩtio nĩ mehia itherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambagio nĩ thakame yake ĩ bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũũrage thĩinĩ witũ o taguo ithuothe tuge ameni. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ ũrĩ igũrũ, nawe waheanire mwĩrĩ mũrũ waku wa mũmwe ũrĩa wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku ona tha ciaku, akuire akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutĩire rĩmwe na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa batama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũrĩtwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie tũigue na wĩtĩkĩre o ta ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru kĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, na nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo o ndathime. Ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩrwo ira mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga na akĩũnengera arutwo ake akiuga atĩrĩrĩ, kai mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanagwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o taguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe ningĩ arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩmane akiuga atĩrĩ, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ tondũ wanyu, na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kwoherwo mehia. Ikagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũkũnyuanĩra nĩgetha mũndirikanage. Ithuothe tuge ameni. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikare mwĩrĩ-inĩ waku ona ngoro-inĩ yaku onaguo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Rĩrĩa ũrĩuke gaka ũrĩe na ũririkanage atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku na ngoro yaku ũmĩrĩage na rĩtĩkia na ũkũmũgatha. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ikare mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Tanyuai ĩno na ĩno nĩyo ya kũririkana atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ tondũ waku ũgĩage na ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ oira mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga
akiuga atiriri kai uyu niguo mwiri wakwa uria uheanitwo ni undu wanyu ikagai uyu nigetha mundirikanage. Nikihota uguo arikia kuria irio cia hwaini akioya gikombe arikia kugatha Ngai agikimane akiuga atiriri nyuanirai inyuothe giki ni undu ino ni thakame yakwa ya kirikano kieru iria itirwo ni undu wanyu na ningi ni undu wa andu aingi ni undu wa kwoherwo mehia ikagai o hindi ciothe riria muri nyuaga nigetha mundirikanage. Thakame ya mwathani witu Jesu Kristo iria itirwo ni undu waku ni ikaragia mwiri waku ona ngoro yaku nayo niguo ukona muoyo utagathira. Tanyua ino. Ndio ya gukuririkanagia ati thakame ya Kristo ni aitirwo ni undu waku ugie na ngatho. Na riu kuma ndagika ino mwathani ni tugutheria giathi giki ni kia ngwataniro thiini wa ngwataniro ya kigongona giki ngoro citu na meciria ni mamwe. Mwathani ni twahoya wendo waku ndukanathame thiini witu nakio kigongona ini giki mwathani tuonagire maundu ho ona uhoro wa uhonokio waku. Na riu tukiamukira thiini wa metha yaku thiini wa mugate uyu urotwika wa kirikaniro wothe ukuria Ngai wake gogona kugia na kirikaniro kieru thiini wa Kristo Jesu wothe ukunywa mwathani aroga na kirikaniro kieru na kugikorwo gatigati-ini gaitu kwi mundu murwaru mwathani arohonio ni thakame ino thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru twacokia ngatho. Atungatiri na leaders Panga laini upokee mkate wa Yesu.
turi iguru Mwathani ndagucokeria ngatho ni tondu wa ngwataniro ya giathi iria twanyuanira turi ngwataniro na turi urumwe kanitha wendete Ngai na kanitha wendaine twahoya kirikaniro kiu kirotura na kirotwika gia kuruma thiini wa ngwataniro itu Mwathani riri nirio ihiga riria tukomagira tukona wega gikirikio kigongona-ini kiria tuthaithanagira Mwathani ugatuigua na Mwathani tondu ni wacokanagiriria arutu aku hindi iria yothe warikagia gutungata ukarianira nao thiini wa gikombe giaku na ukarianira nao thiini wa mwiri waku twarugama gigongona-ini giki twacokia ngatho gatigati-ini gaitu kungikorwo kwi mundu kugiragira maundu maritu kungikorwo kwi mundu kurwaga na mirimu na mundu gutindikitwo ni maundu ni tondu wa kirikaniro gia gikombe ni tondu wa kirikaniro kia mugate Mwathani ni twahoyo maiguire na nigetha Ngai witu maririkane twagitangathira wiki ino etuigue kino etuhingukire mirango ya kwiro hinguka Mwathani tumagarania hamwe nawe na nigetha tuthie tukone wega rathima kanitha waku no twike wa kuika maundu mega thengio ni tondu wa andu aya twarikia nao thengio ni tondu aria tuma nao mainuka na thengio ni tondu aria mauma online othe oro marathima ndatangatha kuma ndagika ino maroingihirwo ni irathimo maroingihirwo ni wega na utugi waku na ni gukimarekereria ndi muriithi wao nie waitiriria maguta no kinyamura ati tukuma kigongona-ini giki mathie makone uhotani mathie makone maundu manene mena igacire na thiini wao kugia na kuhotana unauma hotanira Ngai naguo ndumehere naguo theri waku urugame na ni thiini wa kiriko giaku Ngai twahoya na twacokia ngatho na riu ni undu wa Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru ndamurathima thii mukone wega thii mugathereme thii mukagacire nginya muthenya uria ngitukonana may the Lord bless you tuseme amen naguo wega